Arabu nĩ wohagwo hakiri nduona tarĩ caitani. Ta rĩu njũrie atĩrĩ na he mũnjũ ũngĩ ndĩrorĩtie ũguo. Tondũ he prophet wĩho araugĩte thĩ nĩ ĩrathiraga August rĩ. Kwarĩ tarĩki augĩte August tarĩki cigana? Tarĩki 2. Tarĩki 2. Rĩu tondũ thĩ ndĩathirire rĩ, na acirika ake no marona rĩ, na marĩ o kuo. Kũu ti kũgũrũka. He ũndũ ũngĩ. Nĩ kĩoho kĩrĩa kĩa mbere tiga kĩa mwĩrĩ. Nĩ kĩoho kĩrĩa kĩa mbere kĩkuo nĩ kĩa hakiri. By the way nĩguo. Nĩ kĩa hakiri. Nĩ kĩa hakiri. Tondũ rĩrĩ, ũmenye kĩa hakiri nĩ harĩ thĩna. Tondũ kĩoho gĩa hakiri ĩ, igoti nĩ rĩregaga kũingĩrĩra. Andũ koguo ĩ, ũhoro ũyũ wothe ũguo nĩ ũbatiĩ kũigĩrĩrwo harĩa metha-inĩ. Na nĩkĩo haha ũguo, ta rĩu hau wagweta hegiĩ Jesũ nũ. Andũ mangĩmenya Jesũ wega nũ ĩ, kanitha ithire, thirikari ĩgwe, na gũtirĩ mũndũ ũngĩgacoka gũkorwo atĩ no agoce Jesũ, tondũ Jesũ nĩ kĩndũ. Ti Ngai. Mũtumia ũcio arageria kwĩrwo nĩ mwana wake, mamu woni kuko na shida. Akamũria thĩna ũrĩkũ we? Yaani mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ arona. Ta njĩra. Koguo mũndũ ũcio ndarainũka. Mũndũ ũcio ndarainũka? Biũ. Mũndũ ũcio ndarainũka. Koguo mũndũ ũcio ti mũhe physical, ohetwo hakiri. Biũ. Na kaba wohwo mwĩrĩ. Na ndũkohwo hakiri. Rĩu haha andũ no manyite atĩrĩrĩ, tũngĩrora, tũngĩhũthĩra example ĩyo. Andũ no manyite wega atĩrĩrĩ, tofauti ya tamu ya mbere na ya kerĩ. Atĩ mũndũ ũrĩa ũruĩte ĩ, ena thirĩ wa kũhingia watho. Wa kũhingia watho. Ũguo ndwagĩrĩirwo ũguo waga kũrua ndũkũhingia watho. Ĩĩ, tondũ we ndũrĩ wa andũ arĩa maruaga. Nĩkĩo harajio Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Mũndũ ũtakũrua ndageke atĩa? Yaani mũndũ ũrĩa ũtagũkorwo ndũruĩte, ndũgũra, ndũngĩhingia kĩ? Ndũra, yaani ũtige na watho. Ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩwona ũtanamba gũthiĩ gũteithia mũndũ ĩ. Ta rĩu ngĩenda tuge nĩwona gwa Caitani, no tuge nĩwahota gũthiĩ gwa Caitani kwĩra andũ marabatara kũhonokio. Ndũbatiĩ gũthiĩ wanjie kũnyita andũ ũkĩmaumagia, yaani atĩ wanjie kũmaumia, to wanjie kũmaoha ũrĩa ũkũmaumia. Aca, wabatiĩ kwamba gũthiĩ gwa Caitani ũkiumaga wĩ wiki, ũtambĩte kwaria. Ũingĩre ume, ũingĩre ume, ũingĩre ume. Ũkaingĩra ũkoi, ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, ndini nĩyo nyina wa thirikari. No rĩrĩa twatua andũ matua gũkĩra kwarahũka ĩ, marahũkaga kũhũra thirikari. Andũ mahũre nyina. Koguo tũgatũra tũkiaga, yaani tũhũraga maĩ na ndĩrĩ. Mũithĩramu atĩ nĩ mwĩtĩkĩrie kũrĩa kĩndũ gĩothe. Nĩ mwĩtĩ? Nĩ mwĩtĩkĩrie. Kũrĩa kĩndũ gĩothe, angĩona nĩ egũkua. Angĩhũta age kĩndũ kĩngĩ nĩ ekũrĩa ngũrwe. What? Ona atĩ na ciugo icio ndĩroiga, nginya njĩrĩtwo nĩ mũnene handũ fulani. Wao. Atĩ ona mũtumia. Mũtumi? Mũtumia. Mũtumia no eyendie. Nĩ gwa gĩa kũrĩa. Yes, vipi vipi watu wangu, mliokuwa wega. Niĩ njĩtagwo Saimo K na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka haha courtesy of Tayari Lands and Housing, kambuni ĩrĩa ngwĩraga ĩhokekete na wendia wa mĩgũnda, na aya ngwĩraga kũgũra mĩgũnda nao ti kũbahatisha, tondũ okorwo nĩ title nĩ mamĩkaga sure atĩ nĩ waheo title ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ngwĩraga kambuni ĩno ya Tayari Lands and Housing ti atĩ nĩ hĩndĩ twambanĩrĩria nao, ngwĩraga ona ũngĩenda evidence njega thiĩ video-inĩ ciakwa cia mĩaka ya tene, mĩaka 3 mĩthiru, mĩaka 4 mĩthiru, nĩ ũkuona twarutithanagia wĩra ona kambuni ya Tayari Lands and Housing, na ndirĩ ndaigua andũ magĩteta kana magĩ complain about this company, tondũ nĩ maheanaga title, andũ nĩ mahetwo title na makenderio broti kũndũ kwega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna broti ciĩ handũ hega mũno mũno mũno, na nginya warora ũguo nĩ njũĩ nĩ ũrona nginya ngĩte rami. Ĩno nĩ rami. Producer nĩ ũkũmonia hanini rami ĩno. Hi, hi, hi ni lami. Lami, lami, lami. Na ĩno nĩyo twĩtaga, Garissa, Garissa, Garissa. Ĩno nĩyo twĩtaga Thika Garissa Highway. These are super highway. Ĩno nĩ highway mũrona haha. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngorwo ndĩ haha rami-inĩ, tondũ broti iria tũramwenderia ici haha, o haha, o haha, haha rami-inĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mũrona ĩno nĩ taũni ĩ haha. These are town center. Broti ci handũ hega mũno. Haha nĩho twĩtaga Kithioko. Kithioko ĩ haha, kuma Kithioko nginya haha nĩ magũrũ, ũgacoka ũgakora broti icio ciĩ rami-inĩ. Ye, haha ingĩkinyũkia mĩtacũ ĩrĩ ingĩkorwo ndĩ mũgũnda-inĩ na rami nĩ weno. Handũ haha nĩ hakĩtwo mũno. Maya nĩ matuka marakwo haha. So these are ici nĩ broti iria twĩtaga commercial. Haha, commercial. Angĩkorwo wĩ hau na no wende gwaka gaburoti ga gũkomborithia, no wende gwaka gaburoti ũngĩkomborithia tũtuka, angĩkorwo no wende kwambĩrĩria kaũndũ gaku ga commercial ũguo, yani this is the best place for you. Broti ciĩ haha cia 50 by 100, thitima ciĩ haha barabara-inĩ, maĩ me haha, kila kitu iko hapa. Broti ici ndũrenderio goro, ciringi ngiri magana merĩ ma 50, 250,000 Kenya shillings, ũgakorwo wĩna broti commercial handũ ũngĩaka na yambie gũkũingĩrĩria mbeca. Na to ũguo wiki, ũngĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan, ũkũigĩrĩra ciringi ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6, balance ũrĩhe na mĩeri igana, mĩeri 6. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndĩrenda gũkũhe namba ya thimũ. Hũra namba ĩno 0715 99 99 09, 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Nĩ ndĩramenya nĩ mũraigua ngari ikĩhĩtũka, nĩkĩo rĩngĩ ũraigua kũgĩa na inegene, tondũ ndakwĩra ndĩ rami-inĩ na broti ici ciĩ rami-inĩ. Wabici nĩ kũrĩa Thika, building twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Wacera kũu nĩ ũgũcotwo maũndũ mothe. We wĩ diaspora ndũkaigue wĩna guoya, hũra namba ĩyo kana ũhũre namba ĩno ĩngĩ 0724 333313. Ĩyo nĩ namba yakwa, hũra twaranĩrie na nĩ tũgũkũhe mĩtaratara yothe, tũtigĩre nĩ wagĩa na broti na nĩ watũmĩrwo title. Karibuni sana hapa kwa Tayari, asante. Nĩ ndamũgeithia erori aitũ, mũrĩega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K, ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire, na mwĩ karibu sana sana sana. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa inyuĩ mũtwĩroragĩra, inyuĩ mũtasubscribĩte, no na inyuĩ mũtasubscribĩte, na inyuĩ mũsubscribĩte. We ũtasubscribĩte, nĩ ngwĩhoyaga na gĩtĩo ngakwĩra ũsubscribe nĩguo ũkorwo ũgĩsupport wĩra ũyũ ndutaga. Nĩ ndĩna maũndũ maigana ũna ngwenda gũkũmenyithia itanaingĩra ũndũ-inĩ ũrĩa wandehe haha mũthenya ũmũthĩ. We wĩ mũciari wĩ hau na wĩna mwana wake waku, wĩna mũirĩtu waku, ona we ũngĩenda gũthoma ũhoro wĩgiĩ video editing, video shooting, photography, maũndũ macio mothe, nĩ tũrakũhe ũgĩ ũcio, na ithuĩ tũkwĩraga nĩ skills tũkũheaga iria ciagĩrĩire. Tũtiragũbundithia maũndũ unnecessary. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge maũndũ unnecessary, kana gĩtũmi kĩrĩa ona gĩatũmire ngorwo mũno ndĩna interest ya kwambĩrĩria ũndũ ũyũ, tondũ nĩ aciari aingĩ mũno manandehera ciana ciao gũkũ. Rĩngĩ ũgakora mwana he handũ athiĩte thukuru ya video shooting na video editing, rĩngĩ agoka gũkũ ta attachment, no mwana ũcio wamũhe kamera ndangĩhota kũhũthĩra, wamwĩra athiĩ edit video ndarahota. Ũgakoraga mwana ũcio nĩ ũrabatara kũmũtrain rĩngĩ ta mweri 1 kana mĩeri 2. Na ngĩkĩona rĩu handũ ha kũgeragĩra njĩra ĩyo nene rĩ, no tũheage ciana icio skills iria irabatarania. Okorwo nĩ kamera, ta rĩu kamera iria tũhũthagĩra nĩ kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arathire handũ, wamũrehera kamera ĩrĩa wĩnayo thaa ici iria latest, ndarahota kũhũthĩra. Ũngĩmwĩra mũ stream kĩndũ live, ndangĩhota tondũ ndonetio. Wamwĩra ũke agũbangĩre setup ta ĩno twĩnayo haha ya podcast, ndangĩhota. Wamwĩra gwĩkĩre kaũndũ fulani, ũkona ndangĩhota. Ũguo rĩrĩa warehe mwana waku gũkũ, ithuĩ tũramũhe kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa video shooting na video editing, tũkamũhe skills iria ciagĩrĩire, atĩ thutha wa mĩeri 3, thutha wa mĩeri 6, thutha wa mwaka, kũringana na kothi ĩrĩa gũkorwo agĩka, tondũ twĩna short course ya mĩeri 3 na twĩna full production, na nĩ skills ndauga, nĩ skills tũramahe na tũkamonia kũhustle. Kĩrĩa ndĩrakũhe haha nĩ gĩa gũkuonia kũhustle, atĩ we ona wauma haha, immediately wauma gũkũ gwa Saimo, nĩ ũgũthiĩ na wambĩrĩrie ũndũ waku. Hihi no wambie podcast na no ũthiĩ na wandĩkwo handũ immediately, hatarĩ atĩ kũndũ ũrabatarania atĩ wambe wĩikare mweri 1 atĩ wambe ũbundithio. Hapana, tũgakuonia kũhũthĩra kamera ciothe, tũgakuonia gwĩka editing, tũgakuonia kũhũthĩra indo iria ciothe cihũthĩkaga thĩinĩ wa video, music video, film, maũndũ macio mothe thĩinĩ wa production. So muko karibu sana, na ũngĩkĩenda gũtũcerera kana kwaranĩria na ithuĩ, tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 33 13, 0724 33 33 13. Wahũra namba ĩyo, nĩ ũgũka gũkũ, nĩ tũgũkuoya na njĩra njega. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ njugaga nĩ atĩ to gũkũruta tu, nginya kwarĩria ciana icio, kana nginya rĩrĩa tũreka program imwe gũkũ, nĩ ndehaga athuri amwe gũkũ marakĩaria ciugo cia gũtara students ta acio. Rĩngĩ rĩrĩa tũreka program ta ĩyo, mwana ũcio e harĩa athikĩrĩria maũndũ marĩa tũraria, nĩ tũkũmũruta na njĩra nene mũno mũno. Nĩ ndehaga nginya ahunjia. Mũhunjia ũcio rĩrĩa araria ciugo haha, Ti atĩ tũramwĩra oke ajoini mũhunjia ũcio, no rĩrĩa aria ciugo, ciugo icio nĩ cigũteithia mwana ũcio. Rĩrĩa ndarehe mũndũ ta Ruco haha, aria maũndũ marĩa aria, arutana ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara, mwana ũcio aigua na akorwo na tũmaũndũ gwĩkaga tũtarĩ twega rĩ, nĩ ũkoraga aingĩ nĩ marambia gũ transform. Ndanakorwo twanakorwo na mũndũ hihi ũrokĩte gũkũ ũtarĩ na tũmaũndũ twega, mwana ũcio nĩ aragucagia bangi rĩngĩ, tuge reke ngĩhũthĩre tondũ age nyingĩ ya ciana icio cia between 20 years to 30 nĩ ũkoraga nĩ maingĩra into drugs. No rĩngĩ mwana ũcio athikĩrĩria maũndũ marĩa marario gũkũ kana ng'ano iria iraheanwo gũkũ cia andũ arĩa maneka maũndũ ta macio, ũgakora mwana na mwamwarĩria hanini mwana ũcio akahota gũcenjia. Ũguo mwĩ karibu sana. Check tuthi. Check check, tuko sawa? Microphone ndĩraiguĩka? 1 2 1 2. Aria na hinya. Ndwaria na hinya Ruco. Nĩkĩ? Niĩ nĩ hotaga gwĩka atĩ ĩgũkorwo ndĩ sawa. No nĩ ũrona hunjia arĩa mahunjagia ũguo. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Archbishop Simon K, na nĩ ndoka haha mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa program ĩno, na nĩ ngwenda twarie ũhoro wĩgiĩ irumi iria ciumaga andũ thutha. Rĩrĩa ndĩrathomaga maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli, nĩguo anjĩraga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Rĩu mũndũ eka ũguo mũbinda mũnyihie thauti. Hĩ, nĩ hakoragwo hena thĩna. Ho nĩ hakoragwo hena thĩna. Tondũ ta rĩu ũmenye nginya mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria na earphones kidogo rĩu harĩa editing rĩ, nĩ harehaga thĩna. Nĩ nenda binda ecukio. No ona ũngĩkĩaria kahora andũ no makũigua. No rĩu nĩgetha atĩ kaũndũ kau gathiĩ ũguo ĩ, nĩ mũndũ ambindaga anĩrĩre ũguo nĩgetha ndakore ĩ, mũndũ anĩrĩre ũguo atĩ ndoraga. We ũregaga kwanĩrĩra nĩkĩ? Tondũ niĩ ndihunjagia nĩ kũrutana. Oh, ũguo ũkĩhunjia nĩ ũrabatara kwanĩrĩra? Rĩu nĩ kĩhunjio nĩgĩokire, nĩkĩo gĩokire na maũndũ macio. Twagĩrĩirwo kũhunjia kana kũrutana? Andũ mabatiĩ kũrutwo, nĩkĩo tũrĩte, nĩkĩo thĩ yũrĩte. Kũhunjia nĩ kuga atĩa? Yani rĩ, nĩ gũka ũka yani spread, to spread something. Na kĩhunjio gĩtirĩ comeback. As in? Yani kita nĩ atĩ ũrio. Gĩtirĩ? Gũtirĩ ũhoro ũrie. Oh, ndũngĩũria. Ndũngĩũria. By the way. Na ũrutani nĩ ũragia. Ũrutani nĩ ũragia. Nĩkĩo ngũragia ciũria. Na 28. 28 kĩ? Johana. 28 igĩrĩ. 28 igĩrĩ ibuku rĩa atĩ Johana. Johana nĩ nginyu 28. Thĩinĩ wa the New Testament ibuku rĩrĩa ikinyĩte 28 nĩ rĩrĩkũ? Mathayo. No Mathayo. Gũtirĩ rĩngĩ? Ndiũĩ Revelation ikinyĩte kĩ? Ikinyĩte 20 kĩ? 22. Ndiũĩ. Kĩndũ ta kĩu ũguo. By the way, rĩu ĩ, he ciugo cikoragwo ciĩho na tũgoka tũgacigĩrĩra ũguo andũ makanjia kuona. Nĩ he mũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ, ciugo iria ngoretwo ngĩcemania nacio, brother nĩ ngwenda ngũteithie. Yani woka wahe, yani ndoka ndarĩria ndaria haha ũguo ĩ, mũndũ akona he ũndũ, he ũndũ atĩ itarĩ ndĩra understand. He ũndũ ũtarĩ ũra understand. Na ona mũndũ ageciria atĩrĩrĩ, rĩrĩa nguga atĩ tũbatiĩ gwĩka ũna ĩ, atĩ ndiũĩ he rĩandĩko riugaga kinyume. Ta thikĩrĩria, afu ũmenye nĩ kũrĩ itherũ. Reke nguone ũrĩa itherũ rĩanaingĩra. Ndongoria atĩrĩrĩ, na gĩtha twambe tũcoke harĩa ũguo, ha 28, nguga 28 igĩrĩ. Andũ matikaũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngugaga harĩa thĩinĩ wa nĩ thimo. 28 igĩrĩ. Atĩ bũrũri ũngĩaga aheani ta thoma, ta baitha ta thoma. Tũtigakorwo nĩ maũndũ. Nĩ 28 kana nĩ kĩrĩa? Kana ngĩre Bibilia? Aca, ngĩrĩ nĩ ĩno wekire atĩ. Ngĩrĩ na Bibilia njega, ũrakĩenda kũgĩra ĩngĩ yake? Kana ndũrehoka ĩno yakwa? Ndũrehoka ĩno yakwa. Thimũ 28? Ndĩronire mũndũ ũmũtarĩte na njĩra ĩmwe nene mũno. Ũrĩkũ? Madamu ũngĩ hau ũramũtarĩte. Ndĩramũthomera nginya maandĩko. Ndarigirwo aya, ndarigirwo, ndarigirwo, hi. Ngira video ĩragĩthire biũ, yani ĩragĩthire ihinda ndagĩka nyingĩ. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nona mĩaka igana ũna ĩroka, inyuothe nĩ ndĩrĩmũtaraga nginya. No rĩu ũrathiĩ ũthomithĩtie. Ũmenye mwarimũ athomithagia mwanafunzi, mwanafunzi agatuĩka pilot, Na Mwarimu- agatuĩka- na mwarimu agatuĩka atũraga arĩa ndagĩtarĩ. mwarimu. Mwarimu atũraga o kĩrathi. Wanjĩra thimũ 28 kĩ? Thimũ 28, thimũ 28. Thimũ 28. Ĩ, rauga thimũ kana thimũ? Thimũ 28. Ũngĩiguĩte atĩ thimũ. Thimũ 28 igĩrĩ. Bũrũri tondũ wa mehia maguo nĩ ũgĩaga na anene aingĩ, ĩndĩ tondũ wa gũteithio nĩ andũ arĩa ataũku o arĩa mena ũmenyi no ũtũre ũkindĩirie. Aiya, ũguo kũngĩgĩa na anene aingĩ nĩ mehia magĩaga. Ĩ, resort nĩcio irehaga anene aingĩ, ti mehia maige. Nyita, tathoma ũguo wega. Bũrũri tondũ wa mehia maguo, ũguo mehia nĩmo marehete anene aingĩ. Anene. Koguo ti anene aingĩ mokaga atĩ rĩu gũkagĩa mehia. Anene aingĩ nĩ resort ya mehia, ti anene mwena wa ũteti. To mwena wa ũteti, tũrĩ nginya ndini. Kũngĩkora kanitha nĩ ciaingĩha ĩ, ũkamenya nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ kũrehio nĩkĩ. Tondũ kũngĩkorwo kwĩna kanitha ĩmwe ĩ, ĩgũkorwo ĩna mĩrũgamo. No rĩu gũthiaga atĩ mũndũ atharia ĩ, wanyitwo na mũtumia wa ng'ania kanitha ĩ, ũgakorwo ũkiuga aca. Umaga na ũgathiĩ ũkahingũra ya Ũgathiĩ ũkahingũra yaku na he andũ makũnjoinaga na nginya makĩmenyaga nĩguo. No rĩu citingĩakorwo ci igĩrĩ. Nĩguo. Koguo nĩ ũndũ wa yani, na hĩndĩ ĩrĩa tuge kanitha cigwo gũthiaga nĩgetha cituĩke igĩrĩ, nĩ thayũ ũkoragwo wĩho. Ta rĩu kwa mũhiano, tondũ tuge tuge akorino makĩanjia marĩ amwe ĩ, ũndũ ũyũ ũkĩte ũguo ũgakorwo ũgatũma makorwo marĩ aingĩ ĩ, nĩ thayũ ũkoragwo ngarari. wĩho. Nĩ ngarari cikoragwo ciĩho, tondũ ta rĩu ona he nĩ ngĩthikagĩrĩria ũkaigua rĩngĩ kwĩ maugire nĩ marenda gũtũraga matũ na makaruta igego na tirakĩhũra mũni understand. Na niĩ nĩ ngũmahũra. Ĩ, ndũkamahũre. Angĩ makiuga aca, tũtingĩka ũguo. Ũngĩ nake akauga twerwo tũhikie atumia erĩ. Angĩ makauga aca, tũtingĩka ũguo. Ũngĩ nake akauga Na twerwo rĩu mendaga kũhinga, acio mendaga kũhingia atumia erĩ mendaga marute kũ? Yo kũu. Angĩ nao makauga twerwo tũkĩhoya tũkarutaga iremba. Ĩ, by the way. Angĩ makauga aca, tũtingĩka ũguo. Angĩ nĩ makuga twerwo kanitha tũkaingĩraga tũtarĩ iratũ. Ĩhĩ, ithuĩ tũkũingĩra nacio. You see, nĩ ngarari. Na atĩrĩrĩ, haha hakũruta iremba ĩ, mũkĩhoya ĩ, nĩ no amwatũra. Eh. Nĩ mwanake, mwanake wa kũrinithio. Nĩ mwanake. Mwanake wa kũrinithio. Nĩ Eh, ti ũguo. kĩrutaga. Nĩ watũrire kanitha nĩgetha kũgĩra icunjĩ icio igĩrĩ. Oh, nĩ mwanake. Ĩni 11. Ĩ. Ĩ, mwanake wa korinitho. Ĩ, kĩrĩa waherehire agenda ya kũruta andũ makĩhoya. Koguo ĩ, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, koguo ĩ, maũndũ macio mothe ũguo ĩ, nĩ makweherera watho. Gũtingĩhotekeka atĩ tũkorwo tũgĩka maũndũ matahanaine na ithuothe twĩ watho-inĩ, tondũ watho ũtuaga andũ kĩndũ kĩmwe. Koguo rĩrĩa watho wehera, nĩguo gwanjagia gũkorwo kwĩna andũ aingĩ, kwĩna tũkurubu tũingĩ, na ũrĩa kwĩna tũkurubu tũingĩ nĩguo kwĩna anene aingĩ, nginya twaingĩra mwena wa ũteti kana mũingĩra mwena nginya mwena wa thirikari. Nĩ ũndũ wa mehia nĩguo itũra rĩrehagwo borithi. Nĩguo. Gũtarĩ mehia gũtingĩrehwo. Kwarehwo borithi gũkagĩa OCS. Ĩ, nĩguo. Nĩguo OCS nĩ mũnene kana ti mũnene? Mũnene. Ũkagĩa OCS, ũkagĩa koburu kĩ ũguo bathi maikũrũkĩte atĩa, acio othe moka nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mehia. Na bado ũhoro wĩgiĩ gũthurana ũguo, gũthurana kwa andũ aingĩ, tarĩu mũndũ itũra rĩrĩ ũguo gũthura ballot-inĩ rĩthuraga andũ atandatũ. Ĩ, nĩ ma. Ũcoke ũtare anini ao. President, ũgatara tũgoka governor, tũgathiĩ he senator, tũgathiĩ he MP, tũgathiĩ he MCA. Na women rep. Na women rep ona nĩ andũ 7. Nĩ atandatũ. Nĩkĩ? Wakĩanjia kĩrĩa ti governor. Namba ya president. Governor. Hau rĩu hau auma ithatũ, ũgũthiĩte nginya ithatũ hĩndĩ ĩyo ndarigwo twara tũu nĩkĩ tũraingĩha ũguo. Governor. Senator. Senator, women. Women rep. MP. Na MCA. MCA. Tara andũ ao. Na chifu. Tara andũ acio awa maigĩte anyinyi ao, tarĩ anyinyi ao. Ũmenyete rĩu okorwo nĩ president rĩ, ena vice president, ena ma minister, ena andũ angĩ ta 1,000. Mamũthugũkĩirie haha ũguo. Ndigwanyita nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mehia. Na rĩrĩa tũkwaria ũguo ĩ, andũ no marigwo, yani manjagia kuona atĩrĩrĩ, ai tarĩ ithuĩ tũrarehe thĩna, no already kĩ? Already thĩna wĩkuo. No andũ makĩheo maidi ya rĩrĩ ya kũiganĩra thĩna-inĩ, wakorwo ndũrĩte no wĩ sawa. Rĩu maidi ĩyo ĩ nĩyo ĩtũmaga andũ aingĩ matika understand, tondũ already andũ nĩ ateke. Ta rĩu rĩrĩa ngĩigua ciugo gĩikĩrio we, tondũ ndanona ũguo tũmindio-inĩ ũguo, nĩ ndanona nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩhost ũhoro ũyũ ĩ, nĩ ndanona ũgĩikĩrio ciugo. Rĩu itoĩ rĩu nĩ mwena waku, rĩu nĩ ũgũcemania na ciaku rĩu ũguo nginya direct na kũu. Biũ. Ndanako ũgakorwo kĩ? Ũgĩikĩrio ciugo cia atĩ ũretĩkĩra kũhost andũ nĩkĩ? Ũretĩkĩra kũhost agũrũki nĩkĩ? Karĩ ũnacemania na andũ ũguo? No nĩ wĩta mũndũ ta njũria atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ wa media ĩ, ũnyite kĩũria gĩkĩ, wĩ mũndũ wa media ĩ, ũnjĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna mũtwe mwega ũngĩhost? Kuma tene andũ mabundithĩtio atĩ ng'ania ti ng'ania nĩ mwega. Kana rĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ gũkũ tuge Ruiru. He kanitha ũkoragwo na andũ aingĩ mũno, na andũ moĩ nĩ wau, nĩ wa Ngai. Hangiumĩra mũndũ ũroiga kanitha ũcio ti wa Ngai ĩ, we wĩ mũndũ wa media ĩ, ũngĩtegera ũyũ gũtũ ĩ, kana aya maugaga nĩ wa Ngai? Ingĩtegera ũyũ ũrauga ti wa Ngai. Ĩĩ, tondũ atĩrĩrĩ, andũ othe moĩ nĩ wa Ngai. Andũ nĩ matiũĩ ũhoro wĩgiĩ, rĩu matiũĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia ũrĩa ũthiaga. Andũ othe moĩ nĩ wa Ngai. Rĩu ũyũ ũka kũrehe controversy ya kuga atĩ ti wa Ngai ĩ, ta reke tũigue kana nĩ kũgũrũka aragũrũka. Rĩu rĩ, ahunjia othe ĩ, moigaga Bibilia ndĩrĩ thĩna. Simon wacemania na niĩ ngiuga nĩ ĩrĩ thĩna. Rĩu ĩ, rĩu ũrauga ndĩrĩ thĩna ĩ, nĩ ũrauga ĩna thĩna, ĩna thĩna ĩ, nĩ wĩna information. Nĩ ũrauga ĩna thĩna. Rĩu kũhanaga, rĩu ũcio ndũkamũthikĩrĩrie. Andũ kaba toĩ ũrĩa ũhoro ũthiaga. Ona mũndũ agĩthikagĩrĩrio, ona okorwo mũtigũbuata ũhoro ũcio. Mũtigũkorwo nĩ kĩrundi-inĩ ũguo nĩguo. No mũthikĩrĩrie ĩ. That is the No ũhoro ũbatiĩ atĩrĩ, wĩ mũmeremerekia wa ma, ũbatiĩ kwĩra, ĩ, ĩ, ta twĩre thĩna wĩha. Nĩguo. Twĩre thĩna wĩha. Tondũ to kuga ĩ, ndaigui ũkera mũndũ, ndaigui ũkiuga Bibilia nĩ ĩrĩ thĩna. Ta twerethere. Nĩguo. Tondũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ugaga ndĩrĩ thĩna ĩ, no ũke kũmũria kĩũria kĩa ũyũ. Ndũngĩũka kũmũria. Ndũngĩũka kũmũria. Na ũngĩkaigua mũndũ akiuga handũ hena thĩna rĩ, ũmenye mũndũ ũcio nĩ study ekĩte. No me atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũndũ ũngĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũrauga ĩna thĩna ĩ, nĩ ũrauga ndĩrĩ thĩna ĩ, nĩ ũrĩkũ ũhana gũkorwo ekĩte study? Gatarĩ ũrĩa ũrauga ĩna thĩna. Ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, mwĩ thukuru rĩ, ndiũĩ kana nĩ mwarehagĩrwo kĩgeranio, ũkona kĩmũndũ kĩrĩa kĩũgĩ mũno kĩoya guoko igũrũ kĩauga atĩrĩrĩ, kĩũria kĩna kĩna thĩna, na we ndũrĩ ũrona thĩna. Nginya nĩ kũmaka ũramaka, ũkarigwo Ngai. Ĩtigie mathabu. Ũngĩkire na ndona anja. Ĩtigie mathabu. Mathabu, mathabu nĩmo makoragwo ũguo mũno. Mwarimũ akauga, haiya, na nĩ by the way hau hena thĩna. Na we wĩkire na wona anja. Nĩ ndatheka tondũ ndarĩkoragwo ndĩ ũmwe wa kuga atĩ kĩũria kĩna ti kĩega. Nĩ ndakoragwo ndĩ ũmwe wa kuga kĩũria kĩmwe ti, kĩũria kĩna ti kĩega. No na rĩu ũguo, nĩ kuga ũguo ĩ, mwarimũ direct agathiĩ akauga Nĩ ma. Kĩũria kĩu ti Ambai mũrũge akarora. kĩũria kĩu. Kĩũria kĩu nĩ kĩrũ. Ngĩigua atĩrĩrĩ, kana akauga atĩrĩrĩ, ngoria atĩrĩrĩ, twĩke atĩa? Kĩũria kĩu ũguo. Nĩgetha tondũ no ũngĩcenjia anja ũguo kwĩ andũ mangĩhota kũmenya ĩgĩtiarĩ ABCD. Ũngĩcenjia anja icio ĩ, nĩgetha wĩkĩre he andũ mekũmenya. Nĩguo. Nĩ anja ĩrĩkũ, tondũ nĩ ciacenjio. Rĩu ndĩigaga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mandĩke anja hau ĩrĩa mekuona. Ĩĩ, nĩguo. Ndiganyita. Yaani handũ ha gũkuga ABCD ĩ, rĩu andũ nĩ mekĩre kĩ? Nona anje yo kuona miandike hau niguo ndigoranyita ndima riu ni gwathiaga atiriri he mundu already ni akuonete. No horo ma ni atiriri mundu uria wikite yani mundu uria uthomete yani mundu uria wina nja makiria i ni uria woro ina thi ina thina. No ngikorwo ndurona ndiri thina ti ubati ati riu urakora mundu uria ndarauga ina thina i yani mundu urauga ndiri na thina i ni uranjita. Brother he handu utari uranyita na nino ngwe nino nyende gugubundithia athiete gubundithia i na twanakorwo tondu hena andu nginya thaa ici uguo he pending request ndĩ nacio cia andu marenda mathomithie. Oh turi hau uguo tukirite uguo tukirite uhoro ucio tukirite hau uguo i ingirite hau ngithikiria mundu ucio ngaigua gweta undu ngamũra rĩandĩko rĩna nĩ ũrĩũĩ rĩandĩko rĩna nĩ ũrĩũĩ aya hena rĩandĩko ta rĩu rĩu aya na ũkũbundithagia kĩ ta rĩu kwa mũhiano hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ irua nĩ andũ matakoragwo tuge haha ĩmwe kwa ĩmwe mũndũ ararĩria na hau comment-inĩ kana mũndũ agakorwo na hau akĩaria no ti handũ mũracokanĩria ona rĩrĩa tuge twatua kwaria haha ũguo ĩ nĩ mũndũ arie ndagĩka 5 ũyũ angĩaria ndagĩka 5 ũyũ arie ndagĩka 10 ũyũ arie ndagĩka 10 tiguo twĩkaga gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ atĩ gũcokanĩria atĩa koguo ĩ tũgwĩka no twĩke ũbuthi ũngĩ ũkoragwo igoti-inĩ atĩ ta rĩu tuge macira ma ithurano inyuĩ mũgoka ũmũthĩ mũkauga gĩthurano ũrĩa kĩraiyirwo rũciũ aya angĩ magoka makauga ũrĩa gĩtaraiyirwo mũthenya ũyũ ũngĩ igoti rĩgatua tĩrĩona atĩa cira wa ũbuthi andũ aya mabatiĩ maikanĩrie ciugo atĩrĩrĩ haha ũũ mũndũ orio haha acokie ndigonyita rĩu gũtikoragwo ũguo cira Kenya ndutuagwo na kĩrĩa ndutuagwo na kĩhoto ndutuagwo na kĩhoto ndutuagwo na fact ĩĩ rĩu rora ta rĩu thĩinĩ wa ũhoro ũyũ ĩ okorwo tũkiuga atĩrĩrĩ ta rĩu kwa mũhiano Paũlũ ĩ nĩareganire na iru na irua na ũrareganire na kĩ thĩinĩ wa comment ĩ kana ũgakora mũndũ athondekaga video gakuga tũtira understand nĩ irua rĩrĩkũ rĩu nĩ mũndũ ũcio hana ta atĩ rĩu nĩ ahotana atĩ nĩ tũrabatara roho tũmenye nĩ irua rĩrĩ no nĩ mũtire hau mũgĩcokanĩria rĩu cira ũcio ũkahana o ta ũrĩa ũyũ agacokia ũmũthĩ ũyũ agacokia rũciũ koguo mũtirĩ handũ mũraranĩria no rĩu rĩrĩa mwaikara thĩ kwaranĩria mũndũ ũcio wona ahingũrĩte maitho akarigwo mandĩko macio meha nĩkĩ ta rĩu mũndũ nĩ tuge kwa mũhiano tũtue nĩwe woiga atĩrĩrĩ atĩ tũtira understand nĩ irua rĩrĩkũ Paũlũ aragĩrĩria kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ rĩrĩkũ rĩtabatiĩ gũtirĩ rĩtabatiĩ nĩwona rĩu hau ũguo rĩu nĩ sawa Paũlũ nĩ araregana na iru na irua ndauga ũguo ĩ atĩ mũndũ ũcio ndara understand nĩ rĩrĩkũ Paũlũ aragĩria he mũndũ anjĩrĩte rĩrĩ Paũlũ aragĩrĩria irua rĩa kĩroho rĩa ngoro sawa nĩrĩo rĩtabatiĩ nĩ rĩbatiĩ kwarĩrĩria tondũ rĩrĩ akiuga aya tondũ Paũlũ arauga rĩtibatiĩ na mũndũ ũcio ũgũkĩte gũbundithia ekumĩte mairo nyingĩ kana anjĩtire kũndũ kũnene atĩ ũke andarĩrie ndathiĩ ndakora mũndũ ũcio ndarĩ arathoma wega ndarĩ arathoma ndarĩ aranjia gũthoma tondũ rĩrĩ ta thoma Jeremia 9:25 Jeremia 9:25 Jeremia 9:25 Jeremia 9:25 rauga atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ Jehova ekuuga ũũ matukũ nĩ magoka marĩa ngaherithia andũ othe aruu arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aruu herithie andũ a Misiri na a Juda athikĩrĩria Edomu Nĩngaherithia andũ arĩa aruu arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aruu. Kiu ũguo nĩ atĩa? Jehova nĩ akaherithia ihĩĩ. Ndũria atĩrĩrĩ, ũngĩrua no ũcokane? No nĩ atĩa ta njĩra rĩu kiugo kĩu kĩramaanisha atĩa? Andũ aya matirĩ marua completely. Atĩa? Oho nĩ andũ aruu no nĩ metuĩte ta matarĩ aruu. Ĩtiguo hauga. Ũguo mena mĩtugo ya ũhĩĩ. Exactly. No foreskin nĩ ndĩrĩ ho. Oh ya. Yani that means mũndũ ũcio aruire mwĩrĩ no ndaruire ngoro. Yani ndagimarire. Mbarĩ ya iru, mbarĩ ya kũrua ĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbuata watho. Ũnyite wega. Mũndũ arua ĩ abatiĩ gũkorwo e mĩtaratara-inĩ ĩrĩa Ngai athanĩte. Ti mĩtaratara, yani ti mĩtaratara yake kĩũmbe atĩ we nĩyo ũreme, yani nĩyo ũramenya ũrĩa arĩkaga. Abatiĩ gũbuata kĩ? Gũbuata Ngai ũrĩa athanĩte. Koguo ĩ ũngĩrua harĩa rĩu no aruire no gũkũ ndũrĩ wa watho ĩ nĩ ũrarĩrĩria ũhoro wake. Na nyũmba itũ Gĩkũyũ nĩho twĩkorete. Okay. Tondũ kũrua nĩ tũruĩte no tũtiĩkaga mĩtugo ya andũ arĩa maruĩte. Nĩguo. Mĩtugo ya andũ arĩa maruĩte ndĩrĩ mũndũ gũkoma na nyina no nĩ ũrakora. Mĩtugo ya andũ arĩa maruĩte ndĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gũkoma na nyamũ. Mĩtugo ya andũ arĩa maruĩte ndĩrĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ũraruta wĩra mũcibi hatarĩ mũtĩro. Mĩtaratara ya andũ arĩa maruĩte nĩ mĩtaratara ya maathani. Nĩguo. Atĩ rĩu makerwo atĩrĩrĩ, na ũhoro wĩgiĩ irua ĩ arĩa mwĩrĩ rĩtihutagĩria andũ anene. Nĩguo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, kũringana na mĩtaratara ya irua rĩa mwĩrĩ, mwana abatiĩ kũrua ena thikũ 8. Nĩguo. Na angĩkorwo nĩ ũguo ĩ, haha ti ũhoro wĩgiĩ kwĩyendera. Nĩguo. Haha ti ũhoro wĩgiĩ kwĩ atĩ atĩ nĩ atĩ rĩu yani ti ndĩrĩ ti choice. Ti optional, nĩ no mũhaka. Ti optional tondũ rĩrĩ, ta rĩu mwana wakwa akĩneneha akore nĩ aruire ena thikũ 8 ĩ, no uge niĩ ndingĩrua. Kĩrĩa angĩka ĩ no age gũbuata mĩtaratara ya mũndũ ũrĩa ũruĩ. Na rĩu nĩguo atĩrĩrĩ, harĩa Ngai araria ũhoro wa andũ arĩkũ? Andũ arĩa maruĩte no mekaga mĩtugo yake ya andũ matarĩ aruu. Ta thoma rĩu nĩgetha ũnyite wega ũguo ĩ, ũmenye mwanake ũyũ nĩ aramenya ĩ, thoma Galatia 5:2. Galatia 5:2. Galatia 5:2 kauga atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, niĩ Paũlũ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ mũngĩtĩkĩra kũruithio rĩ, Kristo ndarĩ ũndũ angĩmũguna naguo ona atĩa. Na rĩrĩ, ngũmenyithia o rĩngĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũruithio atĩ nĩ thiri arĩ naguo wa kũhingia watho wothe. Inyuĩ mwendaga gũtuo athingu na ũndũ wa watho rĩ, nĩ mũtigithanĩtio na Kristo. Ta thikĩrĩria atĩ mũndũ ũrĩa ũruĩte ĩ ena thirĩ wa kũhingia watho. Wa kũhingia watho. Ũguo ndwagĩrĩirwo kũrua, ũguo waga kũrua ndũkũhingia watho. Ĩĩ, tondũ we ndũrĩ wa andũ arĩa maruaga. Nĩkĩo aranjĩra Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Mũndũ ũtakũrua ndageke atĩa? Yani mũndũ ũrĩa ũtakorwo ndũruĩte, ndũgũra ndũngĩhingia kĩ? Yani ũtige na watho. No mũndũ ũrĩa ũruĩte ĩ, ahingia watho wo. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ abatiĩ kũrua. Rĩu gĩthikĩrĩrie, tondũ rĩu nĩ gũbinga arabinga ĩ, rĩu nĩ kũgeria arageria kwĩra andũ atĩrĩrĩ, warua nĩ ũkũranwo na Jesũ. Koguo arera andũ matigeke atĩa? Matige kũrua. Nĩgetha matimeke atĩa? Makorwo me thĩinĩ wa Jesũ. Tondũ Jesũ atĩ arenda agũteithie kuma zero. Agũteithie kuma kũ? Ndũgakorwo he ũndũ ũreka, no wageria gwĩka, wĩke wo. Na rĩu agacoka akamenya atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ arua, kwĩ mũndũ ũkũhota kũrua na ahingie wa watho. Rĩu akanjia kuga. Ũmenye wahingia watho ndũrĩ rũmwe na Jesu. No ũguo nĩ ũhoro wa ma. Ithe Jesu ndarenda andũ arĩa mahingĩtie kĩ? Ithe na Jesu ndaruire. Jesu arenda andũ arĩa mahingĩtie watho. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũgũthiaga atĩrĩrĩ, gũtuĩka atĩ maũndũ he mũhunjia augire atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa Jesu ahunjirie mahunjirie e thĩinĩ wa watho, koguo akua nĩ mathirire. Jesu maũndũ make nĩ mathirire. Ta imagine maũndũ marĩa Jesu atĩ aririe gũkũ thĩ nĩ mathirire. No waugire ũguo? Nĩ mũhunjia. Ũrĩkũ ũcio? He mũhunjia we. Ona rĩngĩ mũno maugaga atĩ tũbatiĩ kwanjia injiri itũ ĩbatiĩ kwanjia atũmwo. Na menye atũmwo wa mbere nginya matianyitire Jesu nũ. Ona Jesu akĩmera atĩ atĩ niĩ nĩ niĩ njĩra nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma nĩ niĩ muoyo, matiranyita. Marendaga kathĩ. Ona nĩ amoragia inyuĩ mugaga ndĩũ. Makarigwo. Ndigona nona yani nona nĩ haraingĩra thĩna. Tathomera nĩ Deuteronomy 9 Deuteronomy 11. 11 ke? Deuteronomy 9:11. Deuteronomy 11 kauga atĩrĩrĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa matukũ 40 mũthenya ona ũtukũ mathirire, Jehova akĩnengera ihengere icio cierĩ cia mahiga, o ihengere icio cia kĩrĩkanĩro. Nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke narua uume gũkũ, nĩ ũndũ andũ aku arĩa warutire Misiri nĩ mathũkĩtie, nĩ magarũrũkĩte narua, magatiga gũthiĩ na njĩra iria ndamathire, magatiga gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ndamathire nayo, magethondekera mũhianano wa gũtwekio. Nĩguo. Ningĩ Jehova akĩnjarĩria akiuga ũũ atĩrĩ, andũ aya nĩndĩmonete ngona atĩ nĩ andũ arũme aremu mũno. Tigana na niĩ ũreke ndĩmanine o kũmanina. Nĩguo. Hũre rĩtwa rĩao, hure rĩtwa rĩao, rĩũre o kũũra, rĩehere gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ, njoke ngũtue we rũrĩrĩ rũnene ona rwĩ hinya mũno makĩria. Nĩguo. Na mbere. Thiĩ na mbere. Ngĩkĩhũndũka ngĩikũrũka ngiuma kĩrĩma-inĩ, nakĩo kĩrĩma kĩu gĩgĩakana mwaki, nacio ihengere icio cierĩ cia kĩrĩkanĩro ndacinyitĩte na moko makwa merĩ. Na niĩ ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona atĩ nĩ mwĩhĩtie mbere ya Jehova Ngai wanyu, mũgethondekera njaũ ya gũtwekio, na mũkagarũrũka o narua, mũgatiga kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa Jehova amwathĩte mũthiage nayo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩnyita ihengere icio cierĩ cia mahiga, Nĩguo. ngĩcinyuguta inyume moko makwa merĩ, Nĩguo. ngĩciũraganga, mũkĩyonagĩra na maitho manyu. Ta thikĩrĩria. Haha ũguo ĩ, haroka nĩ ũndũ wa ciĩko. Mathani maya ũguo ĩ, ũndũ ndathoma hau ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũngĩcemania na andũ ũguo ĩ, ndiũĩ kana nĩ mũndũ atakoragwo athomete no arenda gũgũthomithia. Nĩ koragwo na ihengere itiarĩ igĩrĩ. Tĩkĩarĩ kĩhengere hau wathoma ihengere cigana? Igĩrĩ. Ndikana no twĩna thĩna. Twĩna thĩna no tondũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda, mũndũ ũrĩa mũracemania nake atĩ arenda gũgũthomithia ĩ, wathiĩ kũmwĩra ihengere ona ciarĩ igĩrĩ, atĩ ĩkĩmaanisha ona nona nona, ũkorage rũgano rũu ũguo ĩ, nĩ tarĩ hĩndĩ anjia kũrũigua. No egũkĩte ĩke atĩa? Agũbundithie. Tondũ rĩrĩa twanakorwo tũkĩaria haha ũguo, mũndũ onaga atĩ kai Saimo ĩ, kai Saimo ndwambage, yani Saimo ndwambage gũthikĩrĩria ũhoro wĩna hau. Ũtanamba kũrehe mũndũ hau. Nĩkĩ gĩtũmaga ũrehe mũndũ Saimo tamuthikiriirie no ikarangite uguo ĩ akora mundu ucio nioka ringi nioka ringi yani arigagwo atiriri rĩu mundu arigagwo atiriri ni atia kurathie ni tondu atiriri hakiri cia andu uria cicetetwo ĩ he mundu ucetetwo kumagara kumagara atia yani kurira yani kurira uma bro ni mbeũ ya ngoma ya caitani na niguo tondu atiriri Johana 8 ĩ yugaga ati mundu wa Ngai ni athikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai atia Simon ukorwo wi mehia-inĩ moru muno no ukorwo wi irima iriku ndaka-inĩ no waigua kiugo kĩa Ngai ume haya wambũrũrũke na kwana hotekeka ũguo tondu ĩrĩa tũrathiĩ bara ũguo tũkĩaragĩria andũ nĩ ũkoraga andũ wĩra wao ĩ nĩ kumĩra harĩa kambĩ mũndũ ena akorwo ena igana rĩake akanyua kĩrĩa akanyua akanyua ikombe igĩrĩ tiguaga kĩmwe nĩ kiuma 50 ici cia kĩrĩa ici cia gũthũkia cia kegi ĩhĩ ici ĩ kegi nĩ makari makari nĩmo njiguaga he kanyamũ anga getagwo ngati atĩa ũgakaringia ndiũĩ he maũndũ maingĩ njiguaga maũndũ maingĩ rĩu rĩ andũ acio nĩ ũkuona atĩrĩ wathiĩ kũheana ũhoro ĩ andũ acio haya ukona ni marathikiriria no ukona andũ acio nĩ maranyita nginya ũkaigua andũ nĩ kĩũria mũndũ kĩrĩa kũria nĩ wonaga mũndũ ũcio nĩ aranyita kana ndaranyita ukona andũ acio nĩ mareka atĩa maranyita no mũndũ mũhonoku ũrĩa ũretara atĩ nĩ mũhonoku ĩkuga nĩ mũhonoku mũndũ ũcio ona athikĩrĩria atĩa ndaranyita nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ nĩ tondũ mũndũ ũyũ ĩ o ta ũrĩa tũigire mũndũ ũyũ nĩ mũtũngi wĩna maĩ rĩu no wambire wĩite marĩa me thĩinĩ nĩguo wĩkĩre mangĩ na no hena thĩna mũingĩ tondũ atĩrĩrĩ nĩ mũtũngi ũyũ ũgĩkorwo bado na nĩ mũtũngi nĩ mwega tondũ mũtũngi wĩna handũ ha kuohora mũndũ ũyũ ũrohorera ha mũndũ ũyũ ũrohora ha nĩgetha ũhoro ũyũ ume koguo mũndũ ũyũ nĩ mũtũngi wĩna maĩ sealed hatirĩ handũ he ngunĩko no ũtũrire kĩa hinya ndigwanyita koguo ĩ ririkana ona thĩna wa ũhoro wa Ngai ũgĩũka maũndũ marĩa ũgeragĩra yani ũgĩkaingĩra ĩ andũ nĩ makoragwo atĩ ai ta rĩu ngwĩre tũrĩ o hau ũguo ngũkorwo tuge njĩkĩrĩte ngũbia ĩno nĩ andũ aingĩ mũno mũno manahĩtũka video oi nĩ ma rĩu nake andũ arĩa manahũrĩra rĩu tiga arĩa mahĩtũkĩte magathiĩ nĩ mũndũ wakorwo ndathikĩrĩirie nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte mũndũ ũrĩa wanauga mũndũ nĩ okire mũno tarebu thikĩrĩrie rĩu acoka kũnyita ahũragĩre thimũ anjĩrage atĩ Ngai nĩ video na nĩ yani andũ aingĩ na nĩ kwarĩtio atĩ ũhoro wĩgiĩ maũthĩ atĩ andũ matigatuage cira na maũthĩ na ũrĩa ũkũhĩtũkire rĩ no nĩ gũtirĩ andũ matuanagĩra mateanagĩra maũthĩ ta honoku mũndũ ũcio ahĩtũkire nĩkĩ we nĩkĩ we ngũrie atĩrĩrĩ ta rĩu ingĩkora ona ingĩona tu for example tuge nĩ rĩhia rĩrĩkũ rĩonagwo rĩrĩ nene mũno nĩ rĩrĩa rĩonagwo nĩ kĩrĩa nĩ kũragana tondũ tharia ngwĩciria rĩu heana example nĩ ũragani mũndũ wahũra ũmwe mũndũ ũcio njagĩrĩirwo kũmũmenania ndĩmũroranagie ũguo kana njagĩrĩirwo kũmwarĩria atige mehia macio ũbatiĩ kũmwarĩria no rĩu no aregire tondũ no ataũkorwo ndoĩ yani rũmena no rwanjirie rĩrĩ rĩu nĩ nginya rĩu nĩ aregire na arenda nginya ake akũhũthĩre rĩu hau nĩ hena thĩna no rĩu angĩkorwo hihi mũndũ ũyũ nginya mũtirĩ mũraranĩria nginya ndũyũ ũrathikirie ekaga ũguo nĩkĩ ona nĩ kwĩrwo ĩrwo ũrĩa akoragwo ĩngĩ ũngĩmuona harĩa yani wĩ mũkĩrĩa wĩ mũngai na ndũĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ĩ akinyĩte hau nĩkĩ ta rĩu ĩ tonakorwo ndanakorwo ngĩaria na andũ me kũndũ marima rĩrĩa andũ me kũnene mũno nĩgetha menye mũndũ ũcio ĩ ekũu atĩa na ingĩhota atĩa kũmũteithia ume kũu nĩguo Wanyita? Na ukamenya atiriri no utanamba guthi guteithia mundu ĩ. Ta riu ngenda tuge ni wonaga ni wona gwa Saitani no tuge ni wahota guthie gwa Saitani kwira andu marabatara kuhonokio. Ndubatie guthie wanjie kunyita andu ukimaumagia yani wati wanjie kumaumia twanjie kumaoha uria kumaumia. Aca wabatie kwamba guthi gwa Saitani ukiumaga wi wiki utambite kwaria uingire ume uingire ume uingire ume ukaingira ukoi kana ukaingira ima ukauma ukaingira ukauma ukaingira ukauma waingira uma uguo ĩ ni ukumenya bas kwambia hana ni ukumenya no ti ati uge ati wathi kuingira ukurihwo kana ukore nginya we ndunoima ĩ no age kuma kore no wagarũrwo na ucoke umenye mitaratara ya atiriri andu acio mekuu na njira iriku tondu me atiriri thaa ici uguo ĩ andu gukorwo me ni thaa ici twina thina tondu umuthi uyu ĩ mundu gukorwo e wa Saitani ĩ turi onake guku niguo na hau niho riu ahunjia mari mundu turi onake guku guku yani turi guku bithini no wa Saitani no ni undu ucio urahotekaga niki na andu no mone wi muritu niki o ta uria andu ni a Ngai no to mundu ucio turi onake withini guku gutiri handu athiite. Nete ndenda kuuga Simon uri wathi handu kokokoko ukagutha gutha ugakora Ngai. Ni uri wathi handu ukagutha gutha ugakora ni Saitani wikuo ukoraga andu mahana Saitani mena mitugo ta ya na riu ngoria atiriri nigetha ukorwo utunga ni wiki uria giki ni kinene nigetha ukorwo utungatagira Ngai kana Saitani ĩ he handu urona Saitani kana Ngai ko niki gikuuga ni mitugo na riu mitugo mitugo ĩ umuthi uyu mundu agiheana uhoro wa watho aragituika muru ni undu wa kuga mitugo erorwo uguo ri ta riu ri ungiuka kuhe uhoro wa Ngai ndegane naguo ri ni kuonania ndi wa mwena uria ungi ĩ ni uregete Ngai. Ungihe uhoro wa Saitani ndegane naguo ni kuonania ndi wa mwena wa Ngai. Ĩ uthamaki ndurwaga na uria ungi na atiriri tondu hatiri handu menye atiriri hatiri handu tuthiaga kuinamirira Ngai ni hari aca ati direct ni uyu tugathi kumuinamirira hatiri ati uge atiriri ni nyinamagira Ngai ni uyu koguo ĩ Ngai ucio Saimogu utungatagira ĩ ungimuonania na ki tungika atia ungimuonania na ki na ciiko riu ciiko ciakiuragwo na results riu menye atiriri haha ĩ niguo kire ngeini ya kurwa na ciiko na niyo ĩ mbere hau nani ngiuga ati ruco tondu andu aria mararũa na uhoro uyu tutuika mwena uria mari ri kana ni a mwena uria ri na ithuĩ twagĩrĩirwo tũrũe nao tutagwĩtigĩra o andu makĩrũĩrĩre kũrĩa marĩ ta rĩu ũhoro wa rĩrĩ ũhoro ũcio wa kĩrĩa kanitha ya maĩ mahiũ o ĩyo nĩ tũrathiĩ kũmomora tutikione tu mundu angituhe marua tu kana tuone mu DCI ũmwe tũtware tũkamomore kanitha ĩyo ũndũ ũtagũkorwo twĩna thĩna na borithi ciana kũu ĩni kaĩ tũtagũthiĩ onakuo tũmere kanitha ũcio ndũraigua kanda ĩyo na nĩ mũkũrinwo atĩ ĩthiĩte ĩkoha mũtumia hau mũkũrũ ĩrarĩ indo ciake o kahora mũtumia endetie cie akendia kĩ akendia kĩ rĩu tũigua maũndũ ta macio tũgakira atiriri na njũrie ngũrie atiriri nĩ kanitha icio nĩ cigana nĩ nyingĩ Kenya ĩno There are so many. No kĩoho kĩrĩa kĩa mbere tiga kĩa mwĩrĩ nĩ kĩoho kĩrĩa kĩa mbere kĩkuo nĩ kĩa hakiri. Ĩ by the way nĩguo nĩ kĩa hakiri nĩ kĩa hakiri tondũ rĩrĩ ũmenye kĩa hakiri nĩ harĩ thĩna tondũ kĩoho gĩa hakiri ĩ igoti nĩ rĩregaga kũingĩrĩra. No ũngĩkora mũndũ ohetwo yani ohetwo mwĩrĩ igoti nĩ rĩkaga atĩa rĩngagĩrĩra nĩ hotaga gũteithia ndigoranyita tũngĩthiĩ kũrĩa ũguo tũkore andũ tuge mũndũ ohetwo nyũmba na mũkwa ona no age gũthiĩ na mũndũ wĩte cibũ hau ũguo na mũke mwĩke atĩa ta rĩu ũkore andũ maohetwo nginya kanitha no rĩu he ũgwati mũnene mũno na nĩguo hau nĩho andũ mahũthĩrĩirwo ũgwĩtwara ũkohwo we Nĩcio nĩ ũrirũ nĩ ũrirũ. Nĩ ũrirũ. Nĩ nete kũ ta rĩu ĩ no gũthiĩ atĩrĩrĩ ũkĩrĩkia kũmomora kanitha ĩyo ĩ acirika moke kũmĩaka rũcinĩ makĩhothaga mbia nyingĩ takĩ makiuga no ũrĩa wĩra wa Ngai ũrahũrwo. Ũngĩona mũndũ akĩhũrwo nĩ akiona yani akiona mĩnyamaro mũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Nĩ nĩ thaa ici yani nĩ ũru nĩ ũgarũragwo ũgatuĩka yani no ũhũre mũhunjia agĩe favor. Kai ona tiga ũguo kai mũhunjia ũyũ ũgwĩtwo nĩ akuire. Ũrĩkũ? Nĩ akuire ũyũ njũkĩrĩa ũyũ ũkĩrĩa mũhunjia ũcio nĩ akuire. Nĩ akuire? Ũrĩkũ? Ũyũ wa kũĩraĩte mũhingia higarũre kanua. Aga bado. Ĩĩ. Nĩ nĩ ingĩ mekĩte ũguo. Ũyũ wa ũguo ũyũ ũyũ ũrĩa atĩ wa Sara Mwende ũyũ bado ũcio wakuire. Rĩu rĩ thutha wa ũndũ ũcio ĩ na nĩ ũndũ wĩ video-inĩ ndacokire kuona kanitha ĩyo andũ mararoka tene makiuga cindwe. Atĩ nĩ kũingĩrĩrwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ thaa ici ũngĩaria ũngĩka ũndũ mũru ta rĩu thaa ici God forbid no nĩ kũheana example. Thaa ici mũngĩtigana na mũtumia waku mũtumia waku mwambie kũrũa mbara social media rĩ nĩ mũgũtrendi gũkĩra ũrĩa mũngĩambia kũhunjia. Nĩguo nĩguo. Ũguo nĩguo gũthiaga. Andũ mendaga maũndũ yani andũ mendaga mwena mũru rĩu kĩrore. Koguo ũndũ ũrĩa tũbatiĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno ĩ nĩ kuohora andũ aya. Nĩguo. Kĩoho kĩa haki? Kĩa hakiri. Kĩoho kĩa hakiri nĩ ũgwati. Ta rĩu kwa mũhiano angĩkorwo ũkũrinwo nĩ kĩoho ĩ no ũkorwo wĩ muohe mũno. Ũndũ kwanza rĩu njohete. Nĩũĩ wohetwo atĩ ngira kĩremba. Aya. Na by the way he andũ mahũthagĩra bado ũkũrinwo tarĩ kĩoho. No rĩu niĩ ndikoragwo ndĩ thĩinĩ wa kĩoho kĩu. Nĩũĩ nĩkĩ? Wonaga ta ndĩ kĩoho-inĩ? Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩũĩ nĩkĩ njuge ũguo? Ũgĩkora mũndũ nĩarutire nguo ici ingĩ ciothe no ndangĩruta gĩtambaya. Nĩ ma. Angĩkorwo tũtige na ona gũkũ thĩ. Angĩkorwo tuge no ũrute mũhiki no arute blouse ĩ gĩtambaya nĩkĩ kĩreka mũtwe? No arute bra na blouse no ndangĩruta kĩremba. Rĩu yakinya hau ĩtuĩkaga cult. Ndigora nyita? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ bado andũ matibundithĩtio kĩremba kĩ nguo. Gĩtambaya gĩtibundithĩtio andũ matibundithĩtio kĩ nguo. Abundithĩtio nĩ kĩndũ kĩngĩkũraga. Ta igongona fulani. Ndigora nyita? Koguo mũndũ ũcio ndangĩka atĩa? Koguo ona no akorwo ũndũ-inĩ mũru mũno. Ndangĩruta. Ona agĩtharia. Ndararu? Akĩnyua njohi. No nguo ici ingĩ ciothe nĩ arutire ci thĩ. No kĩremba nĩ atigi? Nĩ kuga atĩa? Ũndũ ũyũ aũhũthĩrĩte yani mũndũ ũyũ ena kĩoho. Nĩguo. Kĩoho kĩa hakiri. Na nĩ kĩũru mũno na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa tũratindĩkĩrĩria andũ watho. Nĩkĩo tũgeragia kuohora. Yani tũgeragia kuohora andũ. Tondũ watho nĩ kuohora nĩguo wohora. Andũ mahenirio. Kĩhũthĩre ciugo ici. Andũ mahenirio maume njera makĩingĩra njera. Andũ makĩhenio atĩ watho nĩ kuoha wohaga na no nĩ kuohora wohoraga meciria. No nĩ mũndũ ta rĩu ũguo mũndũ ũyũ ũroa watho rĩ wĩna mabiũ biũ biũ biũ. Ta rĩu tũheane example na mũndũ ta Karĩithi. No ũkore Karĩithi atĩ yohetwo makanitha ta gũkũ kwa Shakahora atĩ ĩrĩtwo ĩhinge. Ũngĩona Karĩithi aikũrũka Shakahora yathi kũhũra mũndũ ũcio. Ũmenya nĩ mbara gwathio. No ti atĩ yathi kwĩhinga. Nĩ kuga ndĩrauga rĩu mũndũ ta ũcio no ũmũke atĩ no ũke ũmũhunjie atĩ ũmĩre ruta igongona. Ta rĩu rora. Koguo ĩ tondũ tuge kanitha ici nĩ ciaingĩha tondũ kanitha ici nĩ nyingĩ. Niĩ by the way nginya family-inĩ kanitha ĩno ĩkuo. Kanitha ĩno mbata ĩno ĩkuo. Family kwanyu? Ĩĩ. Kanitha ĩrĩkũ? Kwĩna kanitha ta icio. Nginya family Family-inĩ. Na matiguaga. Mũndũ atĩ ndigĩtie hani ndute nguo. Ũgũrũke. Ĩĩ ndĩ mũgũrũki no nguo itarutĩte. Hĩ. Na nĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Na nĩ ngwĩrĩte mũndũ ũngĩ ũguo. Gũtirĩ mũndũ wĩ hinya kũiguithia kana kũgarũra meciria make ta mũndũ wĩ kanitha-inĩ ta ũcio kana ta mũndũ ta rĩu nona ta rĩu nona hĩndĩ ĩrĩa mwendanaga na mũtumia waku hĩndĩ ĩrĩa warĩ na kĩwendo kĩho kĩ igũrũ mũno nake arĩ na kĩwendo kĩu ĩno ĩyo nangĩiguithirio nĩ werwo mũndũ ũyũ nĩ ngoma ndangĩtigana nawe rĩu andũ acio makoragwo mahana ũguo. Na he mũndũ ũngĩ bado njĩrire atĩrĩrĩ nona kũingĩra thĩinĩ wa kanitha ũcio ũguo kana gũcemania na mĩkora ĩyo nĩ ta wĩingĩrĩte kĩhiko-inĩ kĩũru ũnyarirĩkaga ona nĩ makĩria ũkona thĩna rĩrĩa ũkauma nĩguo ũkambagia kuona Ngai ĩ nĩma mũndũ ũyũ kaĩ ahanaga atĩa. Ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ ndini nĩyo nyina wa thirikari no rĩrĩa twatua andũ matua gũkĩra kwarahũka ĩ marahũkaga kũhũra thirikari andũ mahũre nyina koguo tũgatũra tũkiaga yani tũhũraga maĩ na ndĩrĩ na matingĩhũrĩka na nĩkĩo nginya thĩinĩ wa ũteti twendaga gũcenjania kĩmbu gwa kĩmbu twendaga gũcenjania atĩ ũkwenda kũrĩo nĩ mũrũthi kana nĩ ngarĩ no no ũkũrĩo tondũ mwena wa Ngai tũtirĩ tũrathondeka na hĩndĩ ĩrĩa twatua kwaria andũ nĩ maiguaga atĩ nĩ ta tũrokĩrĩra nĩ wanyita ũmenye ũhoro wĩgiĩ gũkĩrĩra mehia kana kuona kwĩna thĩna andũ aingĩ manona manakorwo makĩona we nĩwe wĩna thĩna ũkĩona kwĩna thĩna no tiguo kũrĩ ta thoma rĩrĩ thimo 28 ĩyo ĩ tũgũthomaga ĩ thimo 28 ũgũthomaga igĩrĩ gũthomete thimo 28 kĩ igĩrĩ ta thoma inya ta rĩu ũhoro wa ũcio wa maĩ mahiũ rĩ mũtumia ũcio arageria kwĩrwo nĩ mwana wake mamuoni kuko na shida akamũria thĩna ũrĩkũ we yani mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ arona ta njĩra koguo mũndũ ũcio ndarainũka mũndũ ũcio nĩarainũka biũ mũndũ ũcio nĩarainũka koguo mũndũ ũcio ti mũhe physical ohetwo hakiri biũ na kaba wohwo mwĩrĩ na ndũkohwo hakiri rĩu haha andũ no manyite atĩrĩrĩ tũngĩrora tũngĩhũthĩra example ĩyo andũ no manyite wega atĩrĩrĩ tofauti ya tamu ya mbere na ya kerĩ tamu ya mbere andũ mohagwo mwĩrĩ ya kerĩ andũ makĩohwo hakiri na rĩu tamu ya hakiri nĩyo twagwĩrĩirwo nĩyo kuohwo nĩ mwĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ tene warĩithagio ngũrwe kĩa hinya tene warĩithagio indo iria njuru kĩa hinya worotereirio mũcinga no hakiri no ũrĩe aca nĩ ũragũra nĩ ũragũra ta njĩra ta rĩu he ndini ĩmwe nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩtaragwo Christianity ĩngĩtarwo ĩ mwena wa ũrĩo ĩtaragwo ĩ mwena wa ũmotho ndamĩona ndauga ndini ũguo ndakuotie ũguo tondũ he kĩndũ kĩũru ndĩrenda kuga Nge gĩtenge mani waigua atĩ rĩu ndiroigua atĩ aca wage kũmĩgweta ndaga kũmĩgweta waigua ndaga kũmĩgweta ũmenye nĩ maũndũ moru nĩ gũtuĩkaga atĩ atĩ mũndũ atĩ akua kũu mũndũrũme tũgekĩrwo baibũ kanua ĩna pressure igũrũ ya maĩ gĩko gĩoka gĩtindĩkĩtwo ũguo kauma gĩkoima kahihinywo ũguo gathira tondũ kĩrĩa gĩthahu rĩu nĩ kahihinywo nda ũkahihinywo nda ũgakorwo ndũrĩ kĩndũ onakĩ rĩu ndwathera ũgathera tĩ maĩ ma mũico ĩ tĩ makahũthĩka kũruga mũcere marĩa megũkũgerera ũguo. Wake Ũrĩa ũrĩagwo kũu. Ngai. Hĩndĩ ya inyuĩ atĩrĩ, ah, ngaria ndaragĩkuire tũrĩte mũcere. Ũrarĩa irio icio nĩ ũĩ nĩ cia kĩ? Yeah. Eh? Eh. Eh? Na nĩ matiwega kũrĩa mathiko. Ikaigua ikaruga mũcere. Mhm. Kana ũkora maĩ macio ĩ, ti nĩmo mararuga cai. Magereire kũ? Yani mũndũ ũcio magekĩrwo kanua makanĩrĩrio na gũkũ. Exhaust-inĩ. Eh. No rĩu atĩ rĩu nĩ atherire, magerire nginya athera. Karĩ ngoma. Ngai. No andũ me maũndũ maingĩ. Ũcio ĩti ũ caitani. Arabu nĩ wohagwo hakiri nduona tarĩ caitani. Ta rĩu njũrie atĩrĩ na he mũnjũ ũngĩ ndĩrorĩtie ũguo. Tondũ he prophet wĩho araugĩte thĩ nĩ ĩrathiraga August rĩ. Kwarĩ tarĩki augĩte August tarĩki cigana? Tarĩki 2. Tarĩki 2. Eh. Rĩu tondũ thĩ ndĩathirire rĩ, na acirika ake no marona rĩ, na marĩ o kuo. Eh. Kũu ti kũgũrũka. He ũndũ ũngĩ. Eh. No kũhoteke mũndũ ũcio ĩ akiuga ũguo nĩwe wĩ right. Eh. Eh. Nĩkĩ? He kĩndũ kĩracenjagia. Eh. Eh. Na njĩra ĩrĩkũ? Yani mũndũ ũcio reke njuge mũndũ ũcio ti atĩ nĩ mũndũ mũndũ mũnini. Ti mũndũ mũnini. Na ndirauga mũnini atĩ mĩaka. Ti mũndũ kĩrĩa thĩinĩ wa kitengo gĩake kĩa nduma. Kĩa rank. Rank yake igũrũ. Koguo mũndũ ũcio ti atĩ nĩ gũkira ũguo akaropokwo. Nĩ aramenya areka atĩa? Arauga. Andũ arĩa me gũkũ 50-50 ĩ, nĩ mataramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Koguo we augĩte ũguo na ageka atĩa? Augĩte ũguo na akarĩkia. Inyuĩ mũtigwo mũkiuga anga nĩ maheni. Na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ possible kuma hĩndĩ ĩyo gũkorwo kwĩ kitengo gĩa nduma-inĩ kĩrandikĩrĩire kũhotwo. Oh. Tondũ rĩrĩa andũ mekuoya translation ya kũthira gwa thĩ, mamĩoyaga gũthira ũkore ndũrĩ gũtirĩ ũnjei. Twĩ sawa? No thĩinĩ wa Ngai na thĩinĩ wa Caitani gũtirĩ meaning ĩyo. Ĩ ya ũma. Nĩ Caitani na Ngai matihũthagĩra maheni. Atĩ onokorwo wĩtĩ, onokorwo maheni mau nĩ metĩkĩtie. Belief ĩyo ya ĩrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie ya maheni ĩ, ĩkoragwo yumanĩte na Caitani, no Caitani matihũthagĩra ĩyo. Mahũthagĩra ũma wa Ngai. Ũhoro wĩgiĩ gũthira gwa thĩ ĩ, Caitani nĩ akoragwo oĩ, kana mbũtũ ya nduma nĩ ĩkoragwo yũĩ ti gũthira gwa tĩri. No andũ makoragwo moĩ nĩ gũthira gwa kĩ? Gwa tĩri. Ũkore rũirũ gũtirĩ. Rũirũ ndĩrĩ ho. Nĩguo. Ũguo nĩguo andũ metagĩrĩra. No rĩu nĩ thĩna. Tondũ koguo atĩrĩrĩ, koguo thĩ no ĩthire ũmũthĩ, no ndũĩ. Okay. Thĩ no ĩthire ũmũthĩ no ndũ? No ndũĩ. Tondũ nĩkĩ gĩgathira? Ũthĩ nĩguo ũgathira. Ũthĩ. Nĩguo. Ta rĩu ĩ, reke njarie ũhoro wĩgiĩ, reke njarie ũhoro wĩgiĩ River Tana. River Tana gũtirĩ kũrĩa ũrutaga maĩ. No ĩkorwo maĩ nĩ marengwo harĩa rũgongo. Marengwo ĩ, kwanĩrĩrwo kĩ? River Tana nĩ yahũa. Na nĩ bado Mombatha no ĩraitĩrĩra tondũ matirĩ marathira. Mũndũ ũcio nĩ ũkuga ũrĩa ũraugire River Tana nĩ yahũa nĩ ũkuga no uge nĩahenanirie. Aca. Tondũ sosi nĩ yare? Yarengwo. Oh. Sosi nĩ yarengwo, no marĩa marathererete ĩ, marĩ o kuo. O ma nĩ hũu kana ti hũu? Nĩ hũu, tondũ rĩu ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ. No gũkũ kĩanda no njihũru. Koguo ĩ, mũndũ wĩna gũkũ nja ĩ, yani mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa kĩanda ĩ, ndekuga ũrĩa, nona arĩa andũ magũrũkire, ti River Tana nĩ hũu. Nginya akamĩhũra gabica. Ĩno nĩ inyuĩ mũrauga? Oh, nĩ ndanyita. Ũguo no korwo kwĩna change. Kwĩna change ũthamaki-inĩ wa nduma. Ĩĩ, na wa Ngai. Na wa Ngai. No rĩu andũ gũkũ 50-50, andũ arĩa maikaraga gũkũ ũguo, maikaraga ũguo ta metha matiũĩ. Kora akĩenda kũnduranĩra na andũ. Raikara gũkũ ũguo, yani gĩtirĩ, yani hatirĩ mũndũ ũikaraga ũũ. Na rĩu rĩ, rĩu ũcio araragia e ũthamaki-inĩ wa Ngai kana wa Shaitani? Ndũngĩtwo wa Ngai. Nĩkĩ? Tũkũringana na injiri yake. Ehe. Injiri yake na reke ngwĩre. Ndakwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ atĩ ĩbatiĩ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari, ti mũroki. He kaũndũ kangiumĩra ũguo ge thĩiniĩ mũno, andũ a gũkũ ũguo tuge a wĩtĩkio matingĩmenya. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩonera injiri ĩyo mahĩtia atoĩ watho. Tondũ nake injiri yake ĩ ĩhana o ta ĩyo. Ona no ũkore atĩrĩrĩ, injiri ĩyo ĩ igũrũ hanini. Kwa mũhiano, ndũngĩcemania na mũndũ wa kanitha ĩyo nyondo cinja. Nĩ ma. No ũcemanie? Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcemania wonage atĩ mũndũ ũcio atĩ nĩ aroneka ũrĩa igana. Kuoneka atĩa? Mwĩrĩ wake. Oh, ĩĩ, nĩ mekĩraga wega. Nĩguo. Koguo ĩ, ona kanitha nyingĩ hi, na nĩ na nĩ ara. Ona kanitha nyingĩ cikoretwo ikĩhingũrwo cia Caitani igana kwa igana, cigathondekwo nĩ mũthuri na mũtumia ĩ. Andũ marekĩra nguo ndaihu na itambaya. Oh, itambaya. Na itambaya. Koguo ũhoro wa mwĩrĩ kũmarora ũguo ndũngĩtua cira. Ũguo noguo kũrathiĩ. Ta thikĩrĩria, injiri ĩno ĩkoragwo ĩgiĩ kũhera na gũthera. Gũthera na gwĩka atĩa? Kũhera. Gũthera na kĩ? Kũhera. Gũthera na kũhera ĩ, kwĩna thĩna ũrĩkũ? Hatirĩ na thĩna. Mũndũ ndangĩona thĩna. Na ndigũcokera kiugo kĩu kĩa metha nĩ atĩ kũrĩ andũ arĩa maikaraga ũguo kĩmetha. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wĩ igũrũ. Wĩ igũrũ hanini. Kũmenya ũndũ ũcio wĩ wa ma kana ti wa ma. No ũngĩkorwo ũgĩthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũgĩbundithia ũhoro wĩgiĩ watho na injiri. Tũgabundithia injiri nĩ kĩ? Na tũgabundithia ũhoro wĩgiĩ injiri ya Jesũ, na tũgabundithia ũhoro wĩgiĩ Jesũ. Ũngĩmenya Jesũ, oma ũngĩmenya Jesũ wega, no ũmenye kanitha ĩyo na ingĩ nĩ cia Caitani. No andũ matikoragwo moĩ Jesũ. Hau no, yani thĩna wĩ hau. Na andũ matiũĩ injiri ya Jesũ. Na waigua injiri ya Jesũ ũkamenya, yani ũkaigua andũ aingĩ makiuga atĩ gũtirĩ mũhunjia twarĩ nake haha ikiuga atĩ kuga atĩ tene no wararagĩra rĩu ndũraragĩra atĩ mau nĩmo marĩko ma Jesũ. Ũcio nĩ wĩira. Ũcio nĩguo ũira. Tafadhali ĩyo. Mbere Ngai nĩ atindanagĩra na tũmaũndũ ta tũu. Atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wa Freemason ũtarĩ wararĩra. Athiaga na kĩrĩa, kwanja athiaga na ndege. Nĩ ũkwenda tũkũgũrĩre ndege? Ũthiage nayo twara injiri. Tũkũgũrĩre ndege. Na nĩkĩ, no nĩkĩ kĩgiragia ithuĩ Chopa ima matatu, magana milioni magana matatu. Nĩ kũrĩ cia raithi. Nĩ kũraringana nĩ ĩrĩkũ. We. No niĩ nĩngagũra private jet tondũ angĩkorwo andũ acio nao nĩ magũraga rĩ, kaĩ ithuĩ tũkaitũrĩa. Ithatũ. Inya. Tũnditi inya. Andũ matiganĩte na kĩrĩra nĩ magathagĩrĩria arĩa aganu. Ĩndĩ arĩa amenyereri kĩrĩra nĩ magariũnaganaga nao. Kũgariũnana nao nĩkĩ? To ta rĩrĩ, kũrũa nao. Ĩ ti tũreka rĩu. Rĩu ithuĩ nĩ tũragariũrana nao. Arĩa rĩu mekaga, tũbatiĩ gwĩka ũũ, ũguo, ũguo, nĩ nĩguo, nĩgũkorwo nĩ mũrakararania. No andũ rĩ. Na andũ arĩa matatiganĩte na kĩrĩra? Arĩa me mwena ũcio. Mũrorathimwo ũguo. Hũthĩre ka example kanini tondũ he mũndũ tũragiuire nake tu. Na nĩ mũhunjia. Hũthĩre tu kau tu, na niĩ ndiendaga gũkagweta mũno, kiugo kũrĩa ngũrwe. No mũndũ ũcio nĩ tũra Nĩkĩo twendaga, nĩkĩo twendaga kũgweta. Tondũ niĩ ndĩ host. Ehe. Wanyita? Ehe. Rĩu we nĩwe ũkire kũrorana kũrutana. Rĩu mũndũ ũrĩa ũgũkwĩrorera aigue nĩ akũrũmĩrĩra ũguo rĩ. Nona rĩu niĩ ndingĩtinda ngĩmwĩra arũmĩrĩre maũndũ macio tondũ ona Ngai ndatuoyagĩra mũcinga atĩ tũmũrũmĩrĩre. Nĩ ũmũrũmĩrĩre kana wage kũmũrũmĩrĩra. No can you imagine nĩ ngũikara thĩ na mũndũ mũhunjia mũndũ ũrĩa mũhunjia mũndũ wĩna kora tũkĩagiu ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ngũrwe. Akanjĩra ti ũru. Na akamba no ndambire ndĩramũthikĩrĩria ta ndagĩka 15 na nginya aranuma mũno mũno. Ĩgũgũcinũra. Ndĩra atĩrĩrĩ, ta reke ngũrie. Akiuga kũrĩa ngũrwe arakuotaga kĩ? Arakuotaga kũ? No ũrĩa ngũrwe. Arakuota arathomire nginya maandĩko me thĩinĩ wa Korinitho. Korinitho. 11. Kĩrĩa gĩothe. 10. 10:25. No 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 ũmĩtherie kĩ maũndũ ta macio ũguo. Na kĩrĩa ũtuĩkĩte nĩ kĩũru. Ndiũĩ kana wanyita? Kĩrĩa harĩa twathoma ibuku rĩa Roma. Harĩa ũtuĩte kĩrĩa ũtuĩte nĩ kĩũru nĩkĩo kĩũru. Yes. No rĩu agũthomera ũguo ndũramenyaga. Nĩ ndĩramenya ũguo. Maũndũ macio mothe nĩ ndĩramenyaga. No na atanamba gũthoma hau rĩ. No ndĩrambĩte ngamũkuotĩra o hau. Atĩa? Ngamwĩra ũguo. Irĩandĩko rĩu nĩ riugĩte ũguo. No rĩu nĩ ndĩramũragia atĩrĩrĩ. No nawe nĩ ũkĩndutĩte mũno. Tondũ rĩu Biblia nĩ ĩrauga ũguo na gũkũ kũngĩ nĩ ĩragirania rĩ. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũtũtuithia cira? We ũngiuga nĩkĩ? Niĩ ingĩũrio. Tũngĩro judgment nĩ nginyu? Reke nyambe ngwĩre kĩrĩa ndĩramwĩrire. Tondũ ici nĩ ciugo cia mũndũ rĩ, Ngai ugĩte atĩa? Nĩ sawa. Nĩ ona no menye kuga atĩ atũmirwo nĩ Ngai. Ndĩrenda kũũria judgment nĩ nginyu? Ti nginyu. Nĩ tũkinyĩte itua-inĩ? Aca. Tathoma 66 66:17. Ndĩrakwĩra tũragiire na mũndũ ũcio rĩu nginya kũrakinya handũ rĩu nginya ndĩramũruma. Ũramũruma atĩa? Ndĩramwĩrire thiĩ na kũu nginya na makora macio maku we nĩ makĩwĩkĩrĩte. Rĩu andũ arĩa ũtongoragia mahana o tawe. Rĩu nĩ kũrakara. Tondũ rĩu ndĩramwĩria atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Nginya ndĩramwĩria atĩrĩrĩ. Arabu rĩrĩ. Nĩkĩ kĩonekaga atĩ andũ arĩa ũngĩtua kũrũgama na watho to rũgama na gĩthũri. Nĩ wonaga ũguo? Arabu nĩ mũndũ nĩ arakaraga. Ndĩramwĩraga tũtigithie tũnyite nyoka tũke tũmĩtherie tũrĩe. Akanjĩra rĩu we nawe no ambia kwagio ta kĩrimũ. Ndĩrakĩagio ta kĩrimũ nĩkĩ? Na we tiga Anjĩra twatheria kĩndũ nĩ gĩathera. Ona mocarĩ nĩ yake. Mocarĩ thiĩ ĩkoragwo yake handũ tũrugagĩrwo andũ acio. Rĩu nona harĩ iruga rĩumire. Tũraria ũhoro wa nyoka handũ andũ aya nĩguo makuire aingĩ handũ tũrĩe. Na nĩ hangĩraumire nginya mbara rĩu tiga irumi. Na nĩ kaũndũ kararĩ very serious. Ndĩromĩte iromo ĩ. Ndũranyona haha. Na kande kwanza ĩrahũra maathani. Na ĩna kara. Ĩkara ĩna kara. Ĩna nginya gĩthii. Gĩtagwo gĩthii kana gĩtagwo atĩa? Gĩthitũ. Gĩthii kĩrĩa nĩekĩraga gĩkuo kĩu na gĩkũbia kĩgĩkĩraihu. Haya. Ĩni. Ũcio na nĩ ti pastor. Nĩ bishop. Ĩni. O ndamũmenya. Ndũnamũmenya. Na tũragiire na ũhoro no menye ũhoro ũraumire kũ? Ũraumire maũndũ maya twaragia ma watho. 66:17. 66? 17. Kĩ? Johana kana? Abothie ũrarora ibuku rĩrĩkũ we? Ũtakĩnjĩrĩte nĩ rĩrĩkũ? Nĩ mabuku merĩ tu makinyĩte 66. 66 gũkĩrĩ na rĩrĩ. Kũrĩ na Thaburi. Na kwĩna rĩrĩ. Nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩngĩ rĩkinyĩte 66? Isaya. Isaya? Hey, by the way, 66:17. Na rĩrĩ, andũ arĩa meamũraga magetheria nĩguo marũmanĩrĩre mũtongoro makinye igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũrutĩrwo mũgũnda-inĩ o ũcio marĩaga nyama cia ngũrwe ona indo ingĩ iria ona indo ingĩ irĩ mũgiro ona mbĩa. Ha ũhoro wao Jehova ekuuga ũũ, magathira o gũthira othe hamwe. Nĩ marĩ mathira? Matirĩ mathira. Koguo mũico wao nĩ ũrĩa wakinya. Warĩia ngũrwe. Na rĩu ĩyo nĩ prophecy. Nĩ prophecy. Rĩu prophecy ĩyo ndĩkahinga. Nĩ kahinga. Isaia karĩ wa maheni kwanza. Tondũ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ũngĩaga kũhinga ĩ Isaia nĩ kuga nĩ waũ? Nĩ wa maheni kana nĩ wa Nĩ wa maheni. Basi wa maheni basi Ngai nĩwe maheni. Kũringana na mũhunjia ũcio. Tondũ atĩrĩrĩ Ngai ĩ Ngai aroiga mũico nĩ ũgoka warĩ ngũrwe. Kwanza rauga kwanza tanjĩra atĩrĩrĩ tanjĩra rĩrĩ ũigue atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ĩ kana tuge nyũmba fulani ũigue atĩrĩrĩ tarĩki cigana ũna ĩ kana mũthenya fulani ĩ na nĩ Ngai woiga kana ũrĩa woiga nĩ mwĩhokeku nĩ wa ma. Oiga atĩrĩrĩ nĩ kahũrwo na mbo na bomu ngoroba bura ngoroba ĩyo no ũthiĩ ũgakombore. Nĩ ũngĩkora mũndũ ũrĩa arakwĩra aca maũndũ marathirire we thiĩ ũkombore. Ũcio nĩ mũgũrũki. Ũguo akĩrugwo twĩkĩtwo. Tondũ ũrĩa mwĩhokeku no wa ma nĩaugire atĩrĩrĩ ngũrwe ndĩkarĩo na arĩa marĩaga ngũrwe nĩgoka gwĩka atĩa. Na rĩu nginya acio makĩrĩtwo nginya nĩ ithĩramu. Nĩ magoka gwĩka atĩ. Ithĩramu rĩtirĩaga ngũrwe. Nĩ marĩaga. Nĩ marĩaga? Arĩkũ? Othe. Aca. Ĩĩ, nĩngũkwĩra nĩ marĩaga. Nĩkĩ? Na makonfamu kana nĩ marĩaga. Nĩkĩ? Ĩĩ. Tamba ũhũre mathabu ma rĩrĩ atĩ wahenererio wathiĩ gũikaraga nyũmba-inĩ ĩyo. Na ũkaripwĩrwo kũu. Nyũmba fulani nĩ ĩragwa nginya ĩna kiraki. Wĩrwo aca. Ĩyo ti kiraki nĩguo nyũmba ĩyo yathondekirwo. Ũthiĩ ũgakombore kuo. Hau yatũkire ti horu ndĩngĩgwa. Ũru nĩ yatũkire harĩa kĩrĩ-inĩ pira-inĩ. No ũngĩatũkĩra harĩa harĩa nĩho hakorwo thĩna. Na ngari nginya nyũmba ĩyo inamĩte ĩyo. Ũgena nĩ ma. Wone ũingĩre. Ũguo nĩguo andũ mekĩtwo atĩrĩrĩ. Ũkerwo atĩrĩrĩ hana ti horu ũgathiĩ ũkarũgama ho kana ũkajoini ho. No ũmenye atĩrĩrĩ ũrathiĩ tiga watho ũmenye Isaia ti watho ũraria ũhoro waguo. Nĩ ũrathi wa mahinda ma mũico. Na nĩ Isaia mũnabii ũcio nĩ arathaga mũndũ. Githĩ tiwe warathĩte ũhoro wa Jesũ? Ĩni rĩu tiga Jesũ, tiga na Jesũ. Arathire nginya mũndũ na rĩtwa Kurusu. Kurusu ũrĩa woke Cyrus the princess ũrĩa ũgoka kũ atĩ ũgoka kũruta andũ Babeli akiuga ũyũ nĩwe oke agakorwo e mũru no nĩwe ogoka kũmũruta. Ũcoke ũthake na ũrathi ũcio kana hihi andũ maugaga nĩ wahingire. Nĩ ta rĩrĩ Mathayo 7 ĩ Mathayo 7:21 ĩ ĩraria ti mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ no ũrĩa wĩkaga. Atĩ mũthenya wa mũico nĩ wakinya ĩ mũthenya ũcio wakinya nĩ makauga atĩrĩrĩ nĩ makanjĩra atĩrĩ mwathani ũyũ mwathani ũyũ ithuĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku na tũkĩruta ndaimono na rĩtwa rĩaku na tũkĩruta mawĩra mangĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku. Nĩ akamũmĩrĩra amere gũtirĩ hĩndĩ nda ndamũĩ hinga ici. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ kĩũria gĩakwa ũhoro ũcio nĩ wa mũico. Auga atĩ haha nĩ onania atĩrĩrĩ andũ arĩa mekaga ĩ nĩo makahonoka tu. Andũ arĩa mekaga atĩa? Andũ arĩa mekaga ũrĩa Ngai athanĩte nĩo makahonoka. No nĩ twakinya handũ atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire. Wathirire atĩa na ũhoro ũcio ũrathĩtwo wa mũico ũrĩa ũgathiĩ? Ndũthirĩte. Ũhoro wa mũico kũrerwo gũkarorwo ciĩko nĩ gĩko gĩkarorwo. No nĩ twahenererio atĩ haha ũguo ĩ atĩ gũtikarorwo ciĩko. Na ũhoro ũrathi wa mũico ũronania gũkarorwo kĩ? Ciĩko. Atĩ mabuku ma cira makĩhingũrwo atĩ andũ magĩtuĩrwo kũringana na ciĩko ciao. Rĩu ĩ wacoka kuga atĩrĩrĩ ciĩko itirarorwo atĩ ciĩko ingĩrorwo ĩ andũ othe no more. We nĩ ũrakwĩra ũnjugĩre we atĩ rĩu ĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ anjugĩre atĩ ndingĩhota kũhingia watho? Tondũ ona ĩ tũtingĩhota handũ we uge wĩ wiki. Ndũngĩhota. Ũndũga andũ matingĩhota. Rĩu ĩ andũ matingĩhota atĩ we nĩkĩ ũrauga nĩ we ndũ we reke rĩu tafadhali we reke ume we umagara we hera thĩ tondũ mũndũ ũrĩa mwaganu nĩwe ũkeherio thĩ. Rĩu kwanjirio mĩbango ya kwehera gũkũ thĩ atĩ gũkũ thĩ nĩ kũritũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ we Ngai atarĩ na mũtwe mwega akĩheana maũndũ macio akĩhe mũndũ thĩ. Nĩ amenyaga. Rĩu tũcoke haha he mũithĩramu. Mũithĩramu atĩ nĩ mwĩtĩkĩrie kũrĩa kĩndũ gĩothe. Nĩ mwĩtĩ? Nĩ mwĩtĩkĩrie kũrĩa kĩndũ gĩothe angĩona nĩ egũkua. Angĩhũta age kĩndũ kĩngĩ nĩ ekũrĩa ngũrwe. What? Ona atĩ na ciugo icio ndĩroiga nginya njĩrĩtwo nĩ mũnene handũ fulani wao atĩ ona mũtumia mũtumia no eyendie nĩ gwa gĩa kũrĩa handũ akue. Nĩ ĩtĩkĩrĩtio. Ndakĩigua ndiũĩ hau. Koguo ngũrwe atĩa nĩ matirĩaga no matingĩ ndangĩkua ĩho. Ndangĩkua ĩho. Ndũngĩkua ĩho nĩ ũrimũ. We no ũkue ĩho. Nĩ ngũkua. We no ũkue maineho. Aca. Wage atĩ uge ndũkũmũrĩa, nĩ uge ndũkũmũrĩa. Nyama kana kũmũrĩa atĩa? No ũkue. Mũndũ. We nawe nĩ. Aba tige tondũ ũrogirĩtie mũndũ ta ũrogirĩtie ngũrwe. Nĩwe. Arabu. Nĩ ndingĩrĩa wa mbere tũiguane. Nĩ ũgũkua ĩho. Ũtakũrio kana no ũkue ngui ĩ hau. No ũrĩe. Atĩ ta rĩu ũngĩkorwo atĩrĩrĩ wĩna maiti handũ no uge atĩ mũhũtu mũno ũgirie thikũ. No mũthenya kũrĩ njana cirĩaga maiti. No ĩtĩria mũno. Atĩrĩrĩ he kũndũ kũingĩ kwendagio ngũkũ nĩ makambuni ma mendagia ngũkũ andũ kagwete we karorore igoti-inĩ. Nĩ marugaga nĩ marekĩraga nyama cia andũ. Makambuni ngũkũ irĩkũ? Nĩ kũndũ kambuni ciendagio magũkũ atĩ ũguo. Maya makoragwo mathondeketwo na maũndũ ũguo. No niĩ kaĩ mau ndirĩaga. Wona ũkona ngũkũ ĩyo ũkorigwo ĩno nĩ pati ĩrĩkũ ya ngũkũ. Na mũno cia twana. Ndũmaganire. Rĩu tiga icio niĩ ndirĩaga broiler. Broiler ti njega. Batiĩ kũrĩa kienyeji. Tondũ niĩ na ndirakĩhũra andũ acio tondũ na tũngĩkiuga ti kuga atĩ andũ nĩ magaga kũrĩa na twahũra no marĩaga. Ĩno niĩ ndathire handũ ngĩkora mũrata wakwa ũrarĩithia ngũkũ icio. Magũkũ manene ũguo manorete nginya mararemwo nĩ gũthiĩ ũguo. Matithiaga. Anjĩrage atĩ maya mena wiki 6. Ngĩmũria Ngai ici nĩcio tũrĩaga ngũkũ cia wiki 6. Nĩarĩaga we? Ndingĩrĩa. Nĩ ingĩ cia kienyeji igĩte kando. Kwanja ici igĩte kando na ici? Kwanza ciĩ hanene mũno na ici. Tondũ nĩ tondũ ya kienyeji nĩ ĩrĩaga ĩno. Ciĩ hanene mũno aca ndangĩciga hamwe. Ngũkũ ya kienyeji nĩ ĩrĩaga ĩno. Yonaga tarĩ irio. Koguo kwanja kĩaremwo nĩ gũthiĩ. Nĩ kiuma maguoya ũũ. Reke ngwĩre. Kĩhanaga ngima. Na ona tũgĩthiaga na mbere kũhunjia watho rĩ. Ngai harĩa akandathimĩra wega rĩ. Niĩ ngarĩmaga irio kũrĩma ona ũndũ atĩ nginya itarathiĩ nduka-inĩ kũgũra kĩrĩa ũguo. Ndĩrakĩona thikũ ici indo ciothe cirakũra na chemical man. Na tũgokaga tũkahe nginya andũ aya. Ti kũmenderia. Nyanya ĩkũrĩte ũguo na maĩ na thumu. Wĩrĩndĩ kũrĩma mũgũnda wĩho. Ĩni. Nĩ ũkwenda kũrĩma? No namenya ũreciria naguo kũrĩma nĩ ciringi 2 we. Ndwĩharĩirie ndũrĩ na mbia kwanza. Amba ũcokanĩrĩrie. Mũgũnda wĩho? Ndũnyonie? Wĩho. Nĩ ũkũrĩma? Ĩni. No ũrĩme kĩrĩa kũnene. Takũ? Kũnene ũguo no ũrĩme Kongo. Kongo? Handũ ha ona tigiti wa gũthiĩ Kongo ndũkĩiganĩte ngũre mũgũnda gũkũ. Kongo ti kũraihu. By the by the no ũrĩme? Ĩni biũ. Yani ũkĩũĩ nĩ ndĩmaga. Nĩguo ũrĩme ũko yani ti gũkomborithio rĩu tuge ũheo mũgũnda na ũrĩme na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ ya kĩrĩa. Ĩni mũno. Yani ndũgatukanie nĩ rĩu kĩrĩa ndũgatukanie mĩmera ũguo. Aca ndingĩtukania niĩ. Mbembe harĩa mboco harĩa. Nĩ ũndũ ũcio. Mbembe harĩa mboco harĩa. Ndigakuonia. Ngũrĩma mũno mũno mũno. Kana ona akorwo ndikamaheaga ngameraga haha ndĩna itũngũrũ tũhandĩte ũũ no no mũndũ ũkwenda na ti gũkũrazimisha. Kuja uchukue. Na by the way na nĩ ũnjĩraga wĩna mbũri. Mbũri ndĩ nacio. Wĩna mbũri kana ng'ondu? Ng'ondu na mbũri. Niĩ ndĩ mũri, I'm a goat farmer. Na ti wa kwĩyugithia. Kaita kĩcoke na nĩkĩ ndũngĩkĩrĩra andũ gabica haha macione? Ndĩramekĩrĩra cia kĩmbũri ciakwa. Nĩ macione ndũrendia? Aca icio citiendagĩrio andũ oro ũguo. By the way andũ arĩa matuge me strict na nyama. By the way, mũndũ wĩ strict na nyama rĩu arĩa ta rĩu nona gwitũ ithuĩ akũrirũ gwitũ, reke njuge gwitũ na kũrĩa niĩ ngũrĩire, niĩ ndarĩire nyama ya mbucĩrĩ ndoka Nairobi, tondũ wa mbere baba ngĩathĩnjire gwitũ gũtiarĩagwo thakame. Thakame ĩyo yathiaga ĩgathikwo na ũmĩenjere irima iriku ũndũ ngui ĩtangĩthikũria, na he nyama iria twakĩrutaga. Rĩu niĩ nĩnjũĩ gũthĩnja mũthemba ũcio. Mũndũ ũngĩkorwo wĩ strict nĩanjarĩrie o kũrĩa ũrĩ, bata wĩ Kenya. O haya. Egũtwarĩrwo na yani ĩthĩnjwo ĩtwarwo kana ĩtwarwo ĩme kana ũrĩa kwenda ĩme. Ĩni cost ya gũtwara nĩ yau? Ĩ yake. Niĩ ndĩrakĩrũgamĩrĩra cost karĩ, nĩ ndĩramwĩra arĩe nyama. Na mbũri icio by the way ũrĩa ndĩcirerete rĩ, mbũri icio na ng'ondu icio ũrĩa ndĩcirerete rĩ, ndĩcirerete nĩũiguaga iria, nĩũigua rĩu iria original nĩ kũhingũrĩra cithi cikarĩe. Nona ti iria atĩ anga cithecagwo macindano. Na mbũri icio nĩ ciaku biũ biũ? Nĩ ũkwenda nguonie? Kana cia mũndũ ũrendia? Ĩhĩ, ĩno nĩ kĩ ndĩrakuonia haha? Ĩno nĩ CCTV nĩguo icio cikiania. Atĩrĩrĩ, abatige ĩno na CCTV nĩ ũraciona, ũraciona wĩ haha? Ndaigua twana tũkĩania atĩ kana nĩndĩraciona ona citiakiuga twĩ haha. Haiya. Ĩni icio rĩu icio nĩ ciugo ciacio, no ndingĩtinda ngĩrehe haha. Na citikũ nene, itirĩ kũnene, nĩ sawa. Nĩ ngatho. Rĩu nĩwanyita? Ĩĩ, ndĩranyita. Ona andũ nĩmaigua. Andũ a watho mũndũ ũngĩenda. Mũndũ ũngĩenda. Na Dithemba by the way, Dithemba tondũ nĩtũrore kana hihi mũngĩkorwo mwĩna Tigana maũndũ macio ma Dithemba. Ĩhĩ, ti ũguo. Ndikwenda kuga Dithemba. Ngwenda kuga mũngĩkorwo mwĩna occasion rĩ. Kana thĩinĩ wa ciathĩ iria ciothe tuge njathane. Yes. Ta rĩu inyuĩ nĩ ithuĩ tũranjirie ciathĩ cianyu nĩngamũrehera mbũri. Ĩĩ. Ĩtiguo? Ĩĩ. Mũngĩkorwo mwĩna occasion nĩ mũrenda mbũri ĩreretwo wega ũguo. Na mbũri na ndũrendia goro. Kana ng'ondu. Na ndũrendia goro. Ĩĩ, nĩngwendia goro. Tondũ andũ mangĩenda tuge mbũri ta igana ũguo ĩ. Nĩ cikuo ona ũngĩenda 200. Rĩu ũnyonaga o haha we. Nĩguo ona ũngĩenda by the way cia kũrera kabiridi kega ũngĩrera, hũrĩra thimũ njuge ũguo tondũ no wakĩrehe ndeto icio. Rĩu ũrenda kwanjia kuga kĩrĩa rĩu hau kĩmenyithia kĩu nĩ ũrarĩhwo. Mĩtambo ĩno nĩ yakwa. Mbũri icio nĩ ciakwa. Nĩkĩo ũtagwetaga atĩ nĩ ũrĩ mbũri? Aca, ndingĩenda rĩu kwamba kũgera raini ĩyo. Nĩ ũgwĩka atĩ? Ĩni. Na no nĩ ithuĩ tũrenda mbũri tiwe. Rĩu we kwanza ũmenye ciathĩ cianyu ciothe. Nĩ mwaigua? Andũ arĩa mwĩkaga atĩ? Twĩkaga atĩa? Mekaga atĩa? Marũmagĩrĩra we. Marũmagĩrĩra watho? Nĩ karĩ nĩ watho. Ciathĩ ciothe rũcio angĩgoka amwĩre anga mbũri aruta kũ. Niĩ no niĩ rĩu ndĩna rũtha rwa kwandia. Kwanza rĩu ĩyo nĩ agreement tũrandĩka handũ. Tũrandĩka ũguo tũcaine? Ĩĩ, mũngĩkagũra mbũri kũndũ kũngĩ tũgaitanĩra igoti-inĩ. Anyway, na mũthenya wa Sunday. Nĩ mũthenya wa Sunday? Nĩ mũthenya wa Sunday tarĩki 24. Tarĩki 24? Kĩmenyithia kĩu tatangatha tondũ ndirĩ tauga. Mũthenya wa Sunday tarĩki 24. Kwĩna ndĩmĩte road show. Kwĩna road show ĩrauma kũ Kahawa West nĩguo ndĩrerirwo. Nginya Roysambu, matũra macio mothe. Mũndũ ũkenda kũjoin caravan ĩyo, no ti atĩ nĩ ũndũ mũnene atĩ kĩroad show kĩnene, no timu ĩno ya watho ĩunganĩte makaigua nĩ makwenda magĩthiĩ makĩaragĩria andũ makĩhunjagia ũhoro ũcio. Ũguo mũthenya wa Sunday tarĩki 24. Yani na njuge wega thĩinĩ wa andũ arĩa marũmagĩrĩra watho, he mũndũ ũmwe ũkoretwo yani ũkorwo e hau kĩ rori-inĩ ĩyo na akarika andũ. Koguo no tũthiĩ, no tũkorwo rori-inĩ ĩyo tũkorwo tũkĩaria ciugo igĩrĩ ithatũ. Nĩguo. Tũkĩrage andũ nĩ watho ti ũteti. Nĩ watho ti ũteti. Na tũcokerere Ngai, tũtige na one term kana two term. Nĩguo. Ĩni. Na ithuĩ twĩta mĩtambo ya Simon K ithuĩ tũgakorwo tũkĩoya kĩ? Mũgĩka coverage. Coverage. Nĩtũgakorwo tũgĩka coverage. Maũndũ macio handũ matigathiĩ me live. Matigathiĩ me No niĩ no ndĩrutĩre. Angĩkorwo nĩ ũkwĩrutĩra nĩ wega. Ti ũguo. Ũngĩenda tũgathiĩ live. Nĩgũkũne quotation ya gũthiĩ live. Wari ngĩgĩka atĩ? Ya kĩ? Wari ngĩgĩthiĩ live. Ĩĩ, we no ũthiĩ live by the way. Ĩni. Ĩĩ, ũngĩhota no anake aigana ũna ngakũnengera. Ũmenye kĩrĩa makũrĩa na kĩrĩa makũnyua. Maũndũ mĩtambo ona ndingĩrĩhia. Nĩ free of charge. Oh. Oh. Ĩni. Hau nĩ hau maũndũ macio nĩ tũkwaria. No tũmarĩrie haha. Gũtirĩ By the way rĩ, By- andũ arĩa marũma tondũ nĩ ndĩronire kwĩna tũmaũndũ tũnini rĩngĩ andũ matamenyaga. Nĩ ngwenda tũke haha mũthenya ũmwe twarie atĩrĩ, ta rĩu ũguo twarie ũhoro wa mbũri na ngũkũ rĩ. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marĩaga mĩtura ya thakame. Ti wega. Nĩguo? Nĩguo. Ona rĩrĩa ũrathĩnja ngũkũ rĩ kana mbũri rĩ, ndwagĩrĩirwo kũrĩa ngoro. Nĩma? Ngoro. Ngoro no ũrĩe? Ĩni ngoro ngũkĩrĩa. Nĩkĩ? Nĩ tũrĩtarĩria ũhoro ũcio wa watho. Nĩkĩ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa? Nĩ rwambo na thakame. Rwambo na thakame. Ĩĩ. He hĩndĩ ĩrĩa ũtabatiĩ kũrĩa mani na kĩũguo indo ici cia ici ciucikaga ũguo na ici cia ndai. Nĩ tũgoka tũtarĩrie. Nĩ hĩndĩ nĩ ya igongona fulani ya tho yagirĩtio. Wanyita? Yagirĩtio. Ta rĩu kwa mũhiano gũtirĩ yagirĩtio ndũkaune ihĩndĩ. Tondũ nĩ ũkoraga andũ moya kanyamũ kaũndũ kau atĩ matiunaga ihĩndĩ ĩyo. No nĩ ti atĩ ndũbatiĩ kuuna ihĩndĩ nĩ ya nĩ ũndũ ũcio. Ĩta rĩu rĩ. Ta rĩu abatha rĩunagĩrwo ihĩndĩ. Wohoragĩra joint-inĩ. Oh. Rĩu no nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, andũ mataunaga ihĩndĩ. Ĩta rĩu rĩrĩ. Ta rĩu tuge wĩna ta rĩu wĩna ng'ombe rĩngĩ nĩ ũrĩithagia ng'ombe. Wone ndume yaku nĩ yaringwo nĩ mbũri na nĩ yakua, ũmĩteng'erere ĩtanahora. Nĩwe weka atĩ? Nĩwe weka atĩ? Nĩwe wa nĩ ũngĩgũtiga ũguo na ũkĩrĩ nginya gũkũrũmwo. Ũguo. Kũrũmwo? Ũkũrũmwo nĩ nyamũ ya gĩthaka. Ĩĩ. Ndwagĩrĩirwo kũmĩrĩa? Aca ndũbatiĩ. Bas, maũndũ ta macio. Nĩ nĩ he ũndũ gwathiĩ na mbere. Ĩĩ. Haya, na he maũndũ mangĩ twarutanaga. Tũkarutana atĩrĩrĩ. He tareke nĩ gũkũririkania twathiĩ offline ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ. Nĩ ngwenda tũgoka tũmarutane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na hena topic nĩyo ngwenda tũmĩthiĩ step by step. Na ũguo ũhoro wĩgiĩ kũmenya Jesũ. Nĩ ndĩrenda andũ aya mamenye. He mũndũ ndagĩtarĩ arorĩtie atĩ ũhoro ũcio ũngĩkwo. Tondũ nĩ nguĩte ũhoro wĩgiĩ kũmenya Jesũ. Nĩguo kuĩte, nĩguo ũragwo mbũri ta tha. Tondũ rĩrĩa andũ mekũhurunjũka, mahurunjũkaga in the name of Jesus. Mũndũ wothe mwaganu ũngĩtua kũmũthomera ndũkarĩe ngũrwe, mũndũ aguthũkaga kwĩ Jesũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwokire ũrutani mũru wanyitithanirio na Jesũ, na rĩu koguo ũrutani wa Jesũ ũgĩteanĩrio, rĩu andũ mabuataga wao kĩũmbe. Ũguo nĩguo gwathire. Na no nginya ũrutani wa Jesũ ũcoke. Na haha nĩho Simon ũhoro wĩgiĩ mũico. Mũico gũkinya andũ matekũmenya. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũthamaki nĩ ũkorereire andũ ta mũici o ta ũrĩa kwarathirwo. Nĩguo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ metereire ngwa na marurumĩ atĩ nĩgetha yani mone kuma igũrũ. Nĩguo. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrutani wa Jesũ ũrakorwo ũgĩcoka, kũu nĩkuo kũguranĩria kũu nĩkuo kũgurania kan kũu nĩkuo kũguranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ. Nĩguo. Wanyita? No andũ makorwo metereire kĩ? Oh. No thĩinĩ wa ũhoro na ndaugĩte karumbeta nĩ gũthiĩ ũkĩanagĩrĩra njĩra njega kana ũma wa gũcoka kwĩ Ngai na njĩra ya ma. Wanyita? Njĩra? Njĩra ya ma. Njĩra ya ma. No rĩu ĩ, andũ gũtirĩ andũ matiũĩ atĩa? Metagĩrĩra atĩ karumbeta ihũni. Ũguo. Nĩguo. Kana huhu. No ti? Tiguo. No tiguo. Ngwenda thome bado ibuku rĩa rĩrĩ. Nĩ tũkoragia ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maruĩte ngoro. Yaani andũ arĩa maruĩte mwĩrĩ. Kana andũ arĩa maruĩte no metuaga kĩ? Ta mataruĩte. Nĩguo. No thome bado Deuteronomy 30. Deuteronomy 30. Ĩtigũcokeria maathani. 30. Cigana? Ithano. Rauga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai waku agũtware bũrũri ũcio mathoguo megwatĩire, ũgĩtuĩka wao, nawe ũwĩgwatĩre ũtuĩke waku, Na agwĩkage maũndũ mega na akũingĩhie gũkĩra mathoguo. Ningĩ Jehova Ngai waku akũruithie ngoro ona ngoro cia rũciaro rwaku, nĩgetha wendage Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe, nĩguo ũtũũre muoyo. Ta rĩu kũrua ngoro ĩ, mũndũ aruaga rĩ? Kũrua ngoro? Mũndũ aruaga e mũnene. Yani na kũrua ngoro ĩ, nĩ kũgimara. Kũgimara. Koguo ĩ, kũrua ngoro ti atĩ nĩ ũndũ woka atĩ na haha New Testament. Atĩ rĩu nĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, tene kwaruagwo mwĩrĩ, no rĩu kũruagwo kĩ? Ngoro. Na igua nginya tene no nĩ kũrĩ na kũrua ngoro. No rĩu kũrua kwa ngoro ĩ, ti ũndũ wa mũndũ. Nĩguo. Yani ti ũndũ wa rĩrĩ atĩ woe kahiũ wĩrenge. Nĩguo. Nĩ gũkorwo yani nĩ kũgimara. Ũgakorwo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkuona kĩndũ ũngĩiya no ndũkũiya. Very true. Kũu nĩkuo kũiya, yani kũu nĩkuo kũgimara ngoro. Yani wĩna chance ya kwĩhia no ndũngĩhia. No ndũkwĩhia. Anyita? Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ, twagĩkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ rĩu twĩna andũ makoragwo marĩ aruu ngoro. Yani andũ arĩa maruĩte no maikaraga ta matarĩ aruu. Rĩu rĩ, nĩguo ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũgĩũka ũhoro wĩgiĩ argument. Argument rĩrĩa ĩkũingĩra, ũkora mũndũ akiuga, ĩĩ, nĩ mũndũ ũramenya nĩ kũrua kũrĩkũ kwenda gũtarĩria. No rĩu hasa, rĩu, okay, nĩ kũrĩkũ gũtabatiĩ? Tondũ mũndũ abatiĩ merĩ. Na he ũndũ ũmwe andũ mapuruvaga. Saimo, nĩ tanyita haha wega. Nĩ ũcemanagia na mũndũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ Bibilia nĩ ĩrĩ maũndũ merĩ. Akauga aca nĩyo tanyitaga. Ũgatigana nake. Mũthenya ũngĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũtaruithagia ciana cina thikũ 8? Mau nĩ maũndũ ma tene. Nona ũngĩthoma na haha kũrua, yani to nginya mũndũ arue. No mũthenya ũngĩ ũramwĩraga nĩ maũndũ nĩ merĩ, areka atĩa? Ararega. No hĩndĩ ĩrĩa wa mũtindĩkĩrĩria, wamũhũra, yani wamũthomera watho ĩ, agagũthomera kĩndũ kĩ opposite na watho. Arabu ĩ, ndiũĩ kana nĩ meciria makoragwo matarĩ sawa, matikoragwo me sawa tondũ atĩrĩrĩ, Simon, nĩkĩ gĩgũtũma na ũnjĩre kana nĩ wĩkorete ũndũ-inĩ ũcio? Nĩkĩ gĩgũtũma ũthomere mũndũ ũrĩa andĩkwo agũthomere rĩngĩ? Tondũ wĩna maũndũ merĩ. Na nĩkĩ nĩ mũndũ endaga gũthondeka, na nĩkĩ yani mũndũ agĩgũthomera rĩngĩ? Endaga kuoya atĩ nĩ ahotana kana nĩkĩ gũthiaga? Tondũ rĩrĩ, ndũkuaga na mũtwe. Ta rĩu niĩ, ũhoro ũrĩa ngugaga ĩ, ndikugaga na mũtwe, yani ndutĩte mũtwe. Ngũthomaga Bibilia. No we woka wathomerwo Bibilia. Na mbona nĩ na nĩ provera Bibilia na cigana? 2. Ĩyo nĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Yani fact. Ĩyo nĩ fact. Nĩguo. Aja nĩ cigana? Nĩ 2. Aja nĩ 2. Koguo already nĩ ũretĩkĩra. No rĩu ĩ, tũkaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ haha ngũthomaga ĩ, kaĩ ngũthomaga ngathĩti? Ta rĩu tũthome Johana 5:41 atĩ Jesu ndamũkagĩra ũgoci kuma kũrĩ andũ. Nĩ twathoma ũguo? Twathoma ũguo ĩ, ũgakora mũndũ agĩgũ, andũ me itherũ ĩ, ũgakora mũndũ agĩgũthomera atĩ ogĩa njata nĩ mamũinamĩrĩire na makĩmũgoca ekana. Ta rĩu ĩ, no kũhoteke atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩenda gũkorwo ndĩ handũ ndĩrahucika na caitani. Nĩguo? No mami nĩ arĩ andwara. Rĩu rĩ, gũkorwo mami nĩ arĩ andwara ĩ, ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ gũbinga naguo ndĩ mũnene ngiuga ndiendaga. Rĩu rĩ, Jesu nĩ ainamĩrĩirwo kana, no we akĩruta na augire ndendaga kũinamĩrĩ, Ena ile nduge ndenda kũgocwo. No nĩ agocetwo kana. Ingĩkũthomera atĩa vasi ya Jesu akiuga we e mũnene ndendaga kũgocwo. Ũthomere vasi ya ekana akĩgocwo. Wĩna confusion. You are confused. Na ngone karuni atĩ we ndũraerewa. Ndiraerewa atĩa haha itue ũreyugĩra. Tondũ ĩ auga ndarenda kũgocwo ĩ arutwo ake mamũinamĩrĩre ĩ we na arutwo nũ ũrora nĩ arutwo. Rĩu ngĩthomera atĩa atĩ vasi mũrutwo akiuga kana akĩmũinamĩrĩra. Na nĩ ũndũ ũngĩ kũringana na arutwo ĩ Jesu arĩkĩtie gũthiĩ na arutwo makanjia kũragwo ĩ nĩ magocaga araika. Nĩ ũbatiĩ kũgoca mũraika. Na nĩkĩo mũndũ ũrĩa gwĩtwo Johana kũgurĩrio 19 10 arainamĩrĩra mũraika akagirio. Nĩ ũramũgiria akamwĩra aca nĩ ndĩrĩ ndungata mũraika arambindia mũbundithie akamwĩra ĩ nĩ ma mũraika arambindia mwĩre niĩ ndĩ ndungata ha o tawe hamwe na ariũ a thoguo arĩa mathikagĩrĩria ũhoro ũyũ. Ithuothe tũbatiĩ gũthathaiya Ngai arĩ ũmwe. Ngai arĩ we Ngai ũcio ũmwe. Johana nĩ erwo ũguo. No Johana egũtenyerete gwĩka atĩa? Kũmũinamĩrĩra. Koguo Johana atanakinya no menye Johana rĩu rĩrĩ arĩkĩtie mission nginya thaa ici ndarĩ maitho. Hĩndĩ ĩno areka ũguo ndarĩ maitho e thĩinĩ wa kĩoneki no nĩ arona akĩinamĩrĩra. Ko nĩ Johana wamũrĩtie ĩ nĩ angĩinamĩrĩire mũraika. Okorwo nĩ wamũrĩtie ngiugire nĩ ti hatirĩ thĩna. Ko nĩ Johana ĩ nĩguo ũngĩamũrĩtie nĩ kũrĩ kũinamĩra mũraika nĩ kũrĩ thĩna. No mũraika nĩ agiririe. Ta rĩu no njuge atĩrĩrĩ ũkorwo atĩ niĩ ta rĩu njuge ndĩhũthĩre njuge atĩrĩrĩ niĩ Simo ndirenda ũnjĩre ndĩrenda kũgũrĩra cai ngwĩre niĩ ndirenda kana ndĩrenda gũkũhe maĩ ngwĩre ĩhĩ niĩ ndirenda njikara ngenyone wanengera maĩ warega nĩ mau maĩ ndũkĩnyue ũguo nĩ niĩ no njage gũkwarĩria no kũmatiga hau niĩ no njage gũkwarĩria ngiuge haiya nĩkĩ ũyũ na nĩ ngugĩte. Rĩu ĩ Jesu aramabundithia wega macoka gwĩka opposite we agatigana nao we agathiĩ na mbere na inji. Rĩu ĩ no njiĩ gũcirithio andũ. Koguo ĩ ũhoro wothe ũguo nĩ ũbatiĩ kũigĩrĩrwo harĩa metha-inĩ. Na nĩkĩo haha ũguo tarĩu hau wagweta hegiĩ Jesu nũ andũ mangĩmenya Jesu wega nũ ĩ kanitha ithire thirikari ĩgwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩgacoka gũkorwo atĩ no agoce Jesu tondũ Jesu nĩ kĩndũ ti Ngai. Jesu nĩ kiugo na rĩu e kiugo ĩ Jesu e ũgĩ ĩ ndũngĩgoca ũgĩ ũgocaga mwene ũgĩ. Koguo andũ mangĩ understand gũtingĩkorwo na mbara atĩ ĩhĩ mũno ũguo nĩkĩ makana ũguo nĩkĩ. Koguo andũ ma understand njathana thĩinĩ ku understand ũguo kũu nĩkuo andũ mekuohoka tondũ ũmenye twĩ kĩhoko yani andũ makoretwo me kĩoho-inĩ kĩa hakiri. Na nĩkĩo mũndũ angĩnyita buroti ciake ciothe tuge na buroti o kĩa yake akĩendagia ena ngari o yake endagia agĩtwaraga kanitha tondũ mũndũ ũcio nĩ muohe. No mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo e free na hau e muohore agĩka kũringana na ũrĩa watho ugĩ no ti gwĩka kũringana na ũrĩa atĩ mũhunjia aroiga kũringana na ũrĩa watho ugĩ ugĩte. Reke nginyie hau 0705 560 757 nĩyo namba ya Ruco Mwangi 0705 560 757 757. Ngai amũrathime mũno. Itũ nĩ 0724 313 33 33 13 no nginya ũikare nginya ũkariganĩrwo nĩ namba yakwa 313 na ngorera gũcuka haha. Ruco nĩ aregaga kuoya thimũ yakwa nĩguo aca ĩĩ waria ndĩ handũ nĩ ũcoka rĩu hĩndĩ ũrahũrire ndĩ mau kĩandige gũtinda ngĩgũcambia. Last week ndatindire kũ studio ngwetereire ĩhĩ he andũ marabatara No ndĩrona handũ twaragia. Andũ acio rĩ, haha warĩria andũ makiri maigana. Oh, pole pole. Rĩu no ũkompea andũ atano na aya. We. Wagĩrĩirwo gũka warĩrie aya kwanza ũcoke wathiĩ warĩrie. Video ĩno ĩroragĩrwo nĩ andũ makĩria ma 20,000. Gũthiĩ nja ya bũrũri. Ona Ngai no akũrie we Ruco. He andũ tũcemanagia rĩ makanja atĩrĩrĩ. Ah, niĩ andũ mahe andũ matanyitaga. Gwatĩ, ah, nĩ tũ video twaku download matiũĩ atĩ ũkarora ke hau nĩguo kĩrĩa. Rĩu nĩwona. Rĩu kũnjĩra atĩ nĩ andũ aingĩ ũkoraga makiuga atĩ ta rĩu nona reke ngwĩre. Nona ngwĩre. Ĩndĩ ũkoraga video ĩno ĩ tuge nĩ yororwo nĩ andũ 10,000, yani 10,000, 15,000. Andũ acio nĩ kũringana na ũrĩa nyonete nĩ andũ arĩa mena TV. Na no ndũkoraga mathikĩrĩirie video yothe. Hatarĩ kũrũga. Nĩ andũ arĩa mena TV. Aingĩ nĩ andũ arĩa mena TV. Nĩguo. Kana mũndũ ũgakorwo tuge na wifi. Haya. Nona mũndũ wa kĩrĩa atĩ akoragwo wĩra-inĩ ĩ kwĩna wifi ũguo kĩ ũguo enda gũthiĩ kuona akinya. Nĩ kũ download ĩyo ndĩtaraga. Ĩyo ndĩtaraga ĩyo. Haya, ngũria atĩrĩrĩ. Na by the way thank you he hĩndĩ ũrandũmĩire mũthuri ũmwe wĩ watho-inĩ na aragũra mũgũnda. Aragũra mũgũnda kwa Golden Dreams. Nĩ ũĩ ũguo? Oh, andũ nĩ mũndũ agũrire akĩndũmĩra rĩthiti. Ĩĩ nĩ agũrire. Na agũrire cash. Tarora nona mũndũ ũcio kĩrĩa. Tarora mũndũ ũcio waku. Mĩgũnda ĩrĩa nyendagia nĩ genuine. Nĩ ma. He mũndũ we nĩ mũtunyĩtwo inyuĩ. Okay, mũndũ ũrĩa watunywo akũhũrĩre thimũ akwĩre. Ĩĩ. Hai by the hau nĩ hega. Kana mũndũ ũndĩ ndatunya niĩ. Hũrĩra yũ mũmwĩre. Niĩ ndingĩruta mĩtugo ĩyo. Ore atanjia. Nake mũndũ ũrĩa watunywo njuge. Mũndũ watunywo? Ĩĩ nĩwe. Ĩĩ. Ahũrĩre. Ĩĩ rĩa kũhũrĩre. Kũmũtunya gĩkwaca. Ĩyo kĩndũ nĩ ahunjia magĩtunyanaga no we ndũrĩ mũhunjia wĩ mũrutani. Gũtunyana kĩ? Ĩyo kamera rehei magongona. Ah, we. Niĩ tiga rĩu tiga ta rĩu he handũ na haha ũguo ikoretwo he Bibilia cigano Bibilia ta ithatũ ũguo itagũrĩte. Ĩĩ ndĩrĩa ngoretwo nyitanĩte. Oh, ũtũmĩre andũ. Ndũme. Nona icio no wĩrwo atĩrĩ tene ndu. Icio hatirĩ na thĩna. Thank you mũno. May God bless you so much. Thayo. Thank you. Asante.